yote 9 ila 10. Umeonyesha maana ya upendo, si kwa maneno bali kwa vitendo. Umeridhika na nilicho nacho, pewa tutoleage macho. Siku nikiwa sina twalala, oh baby twalala. Ah baby, before I close my eyes, mina muomba Mungu akulinde na kusimamie, wendo pacha wangu mie. Eti sikuizi vipi mbona sikusikii tena, sikusikii ukilia, sikusikii ukisema nipo bize na boo, jamani nimeshasema niko bize na baby na msalaba wake. Nitaubeba, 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 na nitafika nao kiume. Nitaubeba, iwe kwenye shida na raha, ama kwenye shibe na njaa, la kwako ndo langu maitali nao kiume. Imagine ujifahamu umezimia, umewekewa damu zinaingia, bomba likafunguka naweza tanyanyuka. Mara daktari wa zamu akaingia, umepata fahamu na mwangalia, machozi yanakuanguka unatamani funguka. And that's what you did to me, yote 9 ila 10. Unanifurahisha kwenye tendo na unipe penzi la magendo. Ah baby, before I close my eyes, mina muomba Mungu akulinde na kusimamie, wendo pacha wangu mie. Eti sikuizi vipi mbona sikusikii tena, sikusikii ukilia, sikusikii ukisema nipo bize na boo, jamani nimeshasema niko bize na baby na msalaba wake. Nitaubeba, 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 nao kiume. Nitaubeba, iwe kwenye shida na raha, ama kwenye shibe na njaa, la kwako ndo langu maitali nao kiume. Oh yes, ucio tumwitaga Konde Boy. Ungithie kuria TZ mamwitaga Konde Boy, etagwo Harmonize. Harmonize Rwimbo ruru ri ndikani wigua nyimbo iria ciana korwo ci inspired ni kindu gitagwo riri breakups. Maswala ya kuachwa na maswala ya kuachwa na kutengwa. Ino agiko hari andu manandika nyimbo njega ni undu wa gutigwo ni Harmonize. Konde Boy ni umwe wa andu aria manatigwo akandika nyimbo thaka muno based on true stories. Yes, rwimbo atigitwo ni muhiki wake witagwo Kajala. Ungithie ufuatirire kiria ri ona ungirora video ya rwimbo ru niwe video vixen uyu wetagwo Kajala. Na riria mutigire ri riu to gukirira akiugaga nitaubeba huo msalaba wako kupenda kipenzi changu. Rwimbo rwega muno rwitagwo nitaubeba rugitwambiriria ni ruo rwatwambiriria thiini wa tabarira ya kwanduka muthenya wa umuthi. Iri muthenya wa tariki 1 mweri wa 8 mwaka wa 2026. Nituraugire kwa heri mweri wa 7 wa July. Riu tigo kiambiririo uyu wa 8 no muthi ni tariki 1 na tariki 1 ri it's International Girlfriend's Day. Dukani uramenya uguo? Nagamenya. Ni wiritwo Happy Girlfriend's Day. Yes, my fellow
girlfriends have told me. Oh, your fellow girlfriends. Yes. No, akire muthenya wa ithu enyewe. It is girls to girls. Ti horo ati wanyu kuingirira. Na mahua ni makimareka tauni. Ithu tuguranire. Aja. Ni ithu enyewe. Riu ni teru ni ngandite wandia wa mureithiri ake. Tiga itheru. Yeni. Gutikuona karata he nondo. Utari wake unduire. Tikae kuraihia ndeto. Tikitore wake. No. Nikiorera wa githongo Happy Girlfriend's Day. Tondu ni uhoro wa mundu muka. Airetu kwa airetu, atumia kwa atumia. Kai. Are we together? Uhoro wako ndaru ati riu twambie kumuinclude haha ri. Tutire ho. Twambie riu ningi gukatch feelings ati ngadire ndirero. Niona ndire naruo. Kai. Niona itho wanjoki ndiramenya na kuria. Asa itho wanjoki ndangitindana to riu nona hari we hari itho wanjoki ri. It is an issue. No, we hari itho wanjoki you no longer a girlfriend. We mama. Ora tigo uguo asa no getiritwo. Thiku ciothe ni tugeragia kwigwatira. Asa mundu wothe wina wake ni eterere Mother's Day. No anyita. Mothers mucoke buge ni Mothers ni ya mami wa cohi. Eterere ai Mother's Day na International Women's Day. Icio thiku ni cia mundu wothe wina andu eterere icio. Muthi ni ngwiciragia atiriri. Ugwiciragia ni ati ni muthenya wa tucungwa. Ati twana guku twitagwa ati turendi twana guku uguo. Tu side chiki. Tu girlfriends. Tu side chiki tukoragwo muigeire. Riu nie tiguo riu hakiri cigukijiraga. Riu na ni ukuete ikinya ria gutwarithia na mbere. Ona tondu gukiire muthenya uyu urio haha ri. Kindu njikire ni nyambire kwira riri. Hasa atumia othe aria mena andu ao mahikite. Na ni wamenya witagwo nyina wa ng'ania. Weterere Happy Mother's Day. Na weterere ki International Women's Day. Ndamera wega umuthiri. Ona ndugatinde ugeterera ati maundu manene. Weterere tu wona muthe ndari na shughuli nawe menye hakiri haria ena ki. Akiri ona tu shughuli 1 2 3. Tondu nao andu no gugibanga pole pole. Nigumerite riu nie ndirakihakania ati ni ati ni ladies to ladies. Oro ciori ona ngirora thini wa Google ni airetu maathirirwo ukorwo maki appreciate arata ao airetu. It's a woman to woman friendship. Kanora tocio. Ndamenyera hau. Ti uhoro wa ati riu muthuri na mutumia wake kana riu girlfriend ciaku iria mugikorwo nacio tucungwa naki avana no riu kumenya uguo ri riu gutaukirwo uguo ri ti aingi mataukirwo uguo andu ni megukonwo muno motuteithitie to heithe wa Njoroge urarira handu akira ndari araikia cia kiria ndari araikia cia mahua na ndari ona chocolate ndiri iroka ndari yani tigetikira gukuo kiria yani babe hata uwezi niambia Happy International Girlfriend's Day. Nitwacano kadha karibu sana. Asante sana na happy new month. Happy new month. Maundu Ngai atuteithie magitwagirire sana. Mekwagira bio ni undu wa Ngai. Magirire muno sana na matanya maria tukire namo ri. Oro mundu na muthikiriria hari okiriri Ngai atukinyanirie tukorwo tukihingia maundu atuteithie kuhingia na gukinyaniria maundu macio. Niguo. Thiini wa mweri uyu wa kanana. Na by the way ni mweri ni mwaka tukirie kuri kuinikiriria. Wikuona gwakinya mweri wa kanana ni uguo. Ni twaingira September October tuthite kinya December tukigira mwaka wa 2027 na ndiramenya riu matanya maria mundu akiri na mutu kiambiriria mwaka urehura uguo kabiro kafirigiceni kageria kurora ukona gutiri ona gakinya ona nuthu ugerete utacukitie na niguo uhihinyanite ndugakue ngoro gutiri gukua ngoro turomiriria to the last minute niguo nake Ngai ri kurutania kuruturutira wira wake ni kuruta wira na ni kwigwatira mweri uyu maundu-ini mothe tukorwo tukiagirira maundu-ini maitu mothe. Amen. Biashara ihiko urata-ini cokera ihiko ringi he bata ongongerera uritu wa ihiko we kai kwina ka problem be ongongerera uritu wa ihiko ongongerera hinya hari ihiko ruta hari biashara
biacara ruta ona kaba kahinya kanini kaume hari biacara tuguithie mwana wa kihiko no karute hari maundu maria mangi ukaguithia hari kihiko reke ngwire ngai agituteithie muno biacara-ini citu mawira maria tukiraga oro rucini kuroka ri atuhe wari mawira-ini macio na ihiko-ini citu atuteithie muno kuiguanira yathana kumenyanirira muno na kwendana na guthikaniriria guthikaniriria gutari guthikiriria tu nigetha ugambe kana nigetha utuike riu niwe ukiri iguru a listening ear niguo kuthikiriria na ku understand nuona niguo ugira wachiru umuthi mani ndire na miti yo iri gutiri undu gutiri wachiro akagia na ku understand akamenya rucio no ciko cigikatia no ciro cikioneka muno uyu ngigera muthea ndirenda gutingihokeka weekend ino ino aka weekend iriku ngagia na ku understand handu ha kurakara na tuikaro ru maica ni megukiagira good thank you mutarani wadara junior waihiko wadara Deure karibu sana muthikiririe ndo kunyita ugeni tabarire no ti ya mataro asa ha tuka guthaka na twina turabandi getha tuko tukirika ithaini wa iharo citiganite good na nije tagwo general show wa ithe feri na je tagwo mugore wa Kariro the super lady na riu tuoka turike ithaini wa iharo icio kabisa tumenya kiria kiraria kingi na niki kiragithie na mbere maundu-ini magitiganite niguo bitika-ini cia mathukuru ma secondary ri cia term 2 tucietaga school national school term 2 ball games kule mwana wa Thika M-Pesa Foundation Academy niciambiririe muthenya wa rucio ciambiririe muthenya wa rucio no na ikiambagiriria ri there is a problem kuna kamushike kuna mushike weho tondu wa riri agiriria hana mucio kiroko turwanie atiriri cua mawĩira wa mari arugamiriri agicigo gitu gia gatagati ga bururi ri mauga mututukanio na tutiramenya riu tari ngwira gwa atiriri itari cia muhuhu thukuru ucio wa St Phillips Barisho wa Kirinyaga uria warikitie wina bainya mbitika cia regional ri thukuru ciragirwo gukorwo cikiambe gukinya muthenya wa ira no muthi kuripoti kuria Thika ni makiuma thabari-ini mokite mwena wa Thika mwenda andu yake na ngofu ri aria mararitwo riu nio me ku replace Barisho ri onao ni merekeire mwena wa mauma thabari merekeire mwena wa M-Pesa na mubatie gutwara timu imwe kuma gicigo kianyu niguo riu confusion ino yothe ri iturakorwo nayo niki iraumako ndaika-ini cia muthia na mathako maya tire twambiririe twamambiririe megikiro gia sub county tukiambatania namo thiini wa county level turaingirania namo thiini wa regional niguo turathi na mbere na kurania atiriri ni na ngoria angikorwo thukuru wakwa ni wari na athaki matagiriire ri ndamathakithirie sub county na mukimahetukia arugamiriri a gikiro gia sub county mukimahurithia tiki mathina mbere na iguru ogwo nginya riu ni mwetikira twambata county magithaka na mugitikira tugithiri regional magithaka na mugitikira twakinya kuingira national niguo mwamenya matifati gukorwo magithaka arugamiriri a gicigo gia gatagati na kuria kugitondu na to mathukuru ma central mahutitio ni uhoro ucio ri we are seeking to understand turenda kumenya niki kiu kiraria kiria kingi no horo uyu wa kurutanagira ndwara na kurutanagira kiria urume wa kuga ndagika cia muico ri inyue ni tukuona kuria mungiko mugithie hau gitura kiu ni muramenya ni gitu ona ni tugucothereria tuone no you can take this to the bank mutire faino mugatha you know andu ni marageria muno kwionania onio na gutire ungi mweru ona kiria ndiroria ri no ni nawe no tugiukanirire no tutire na munene witu urio tuwaga no urio koragwa tunyabarite kwambiriria kiambiriria nginya o kirikiro kia ndeto iyo kai gutari no tongoria urio ngiruta direction kai gutangikoro kai gutari meko na tondu me ofisi na makire ma ofisi mao ri meko na marakirite niki kuma hinde ria nguconi cia ciambiriirie moka kurutirira miraramo yao ogikiro-ini kia national nigetha mahingiririe timu acia mathukuru fulani matkorwo matigukorwo makirirukia vendera cia icigo ciao ni kumana na ati mena athaki matari agiriru mena athaki matari akinyaniru ikiro either tia bururi uyu ni ageni na ndeto ingi nyingi ta icio ri ni njui muthikiriria ni arigwo karugano kau kambitie atia karathiite atia ni tugukorwo tukimutariria wega ithaa riri ringi ria 11 nginya thinacara na tumuhe mweke onake we mwenyewe wa contribute
tondu ndeto cio ni ciyuhitie cia ndĩ mũno makĩria ti njega na ti cia gũthekwo nĩkĩ kĩratũma mathukuru mamwe makahingĩrĩrio mũno na magatindĩkwo mũno na makonekana hena andũ marerutanĩria gũtukire na gũkĩire mũtirĩtonya gĩkĩro fulani ona nĩ maramwĩra na nĩ maramera live ona gũtirĩ kũhitha nĩ mekumandĩkĩra message na makamahũrĩra thimũ na makamatũmĩra tũbica twa view ones nĩgetha ũkĩmenye nĩkĩ tũrarehe ciaca nginya ciaca ta ici cia gĩbũrũri tũratonye thĩinĩ wa mathako ciana nini mwaciũria ikĩgeria gwetha mĩeke yao kuoya ndandũro thaki-inĩ wao athaki aya me mathukuru rĩ nĩo tũratanya rũciũ nĩo me timu cia bũrũri cia under 17 under 20 cia nationals nĩo tũratanya magatransit mathi makĩingĩra thĩinĩ wa senior teams akorwo nĩ Harambee Stars na timu na irabu iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri mwamauna magũrũ tha ici rĩ mwamahingĩrĩria rĩ na mena iheo rĩ magacoka mateithĩkĩre kũ rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ very bad nĩ horo cio nĩ ũratura mũndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũgwĩterera mũthikĩrĩria nĩ egũtwĩra woni wake onake na maũndũ nĩ megũkorwo me sawa karibuni sana tũrambĩrĩria ground tũgwethana na mũndũ gwĩtwo Manyanga nĩ tũmũtete kwa ihinda Manyanga ndiũka nĩ ambatire gakĩrĩ-inĩ karĩa gake rũhonge-inĩ rũrĩa akoragwo akĩhamba nĩgetha tũkamĩnyitũkia wega nĩ ũndũ wa network rĩ Manyanga ambataho nĩ ekũnjarĩirie nĩgetha tũkorwo tũkĩmũcaria nĩgetha tũkorwo tũkĩmũcaria arabu rĩ tũtitarĩrie mũthikĩrĩria atĩ twĩna mbia twĩna rĩrĩ 5,000 ikiuga nona ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa thaa 11 twarĩkia kuoya mawoni mao mothe rĩ tukande mũhotani witũ wa mbere ciringi ngiri cigana 5,000 Kenyan shillings wona twarĩkania nake ũrĩa ũngĩ rĩu twĩmũnengereria nona tũgĩthiĩ kumĩra tũmũkande rĩu kĩondo kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo kĩ hau rĩ tũkorwo tũkĩmwethera na twĩna mbia njega koguo ciringi ngiri 5 nĩ njũĩ nĩ mbeca njega na kĩrĩa tũrenda wĩke rĩ no ũrĩa twĩkaga twoya thimũ ĩyo yaku mũgũre nguoni o ũrĩa tũgwĩka oro rĩu yes tũrathiĩ atĩrĩrĩ ũgathiĩ harĩa ha phone wanjĩrire haku nĩ keypad rĩu ũgathiĩ hau ha phone nona wathiĩ hau ha phone ũkahihinya star 779 hash na gĩkũyũ nĩ kuga nĩ star mũgwanja kenda na hash wona wahihinya ũguo rĩ ũgacoka ũkahihinya kau gakũhũra wahihinya gakũhũra rĩ nĩ gũcoka ĩgũtware handũ handĩkĩtwo cheza star 779 hash na ĩkwĩre win up to 1 million nĩ ũkuona cheza box nĩyo ĩ hau ĩ namba ĩmwe wona wamĩona hau ĩ namba ĩmwe rĩu weto gũgĩcagũra namba ĩmwe na ũkwandĩka wano hau ũcoke ũhihinye reply kana send wona yagũtwara handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000 hena tũboxi twĩ hau tũna tũboxi tũu tuothe tũna rĩ gũtirĩ ũtangĩoya ĩkũringana na karĩa ũrenda no bata no woe kamwe rĩu taniĩ nĩ ndoya 2 ũgacoka ũgakĩreply ũkauga send kana reply ĩgakwĩra enter your M-Pesa pin to open box 2 and win o hĩndĩ ĩyo ndĩgũikĩria handũ ũngĩgĩkĩra kĩrĩa pin yaku wona wekĩra pini yaku na tugaga pini yaku nĩ thiri yaku rĩ rĩu we nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw mũgũre akiuga nĩeka kĩndũ gĩgwĩtwo draw mũgũre akiuga nĩeka draw to nĩwe wĩkaga draw thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ akiuga nĩ macini nĩ yamũnengereria mũhotani we ũgũkorwo wĩ mbere tuga makinya nĩ mana star 779 hash very nice star 779 hash ũngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũguo mũndũ ũgwĩtwo generali agũtarĩria we nĩ ũkorwo ũkĩgiginyanĩra mweke wa ũkorwo ũgĩtugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri 5 tũkĩnĩkĩrĩria ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa thaa 11 na nĩ wega tũkĩmanyĩtie ũgeni nginya arĩa me kũrĩa mwena wa Inoro live kũrĩa fan page ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Johnny Ngari wa Hema nĩ aranjĩra atĩ no ngona nginya kĩheo gĩa gũtarana kidogo ndĩrona na igwe kando ahũra wa ndara kĩrĩa kompe kidogo mena mankush drama igathi ndĩroneka ndĩna gacaidi haso kangĩrĩa Aizo Abdul arauga pamoja ni Aizo nikiwa Kahawa West salimia my dad akiwa Maji Mazuri Maelda Maravin Abdalla salimia yeye sana wasalimike sana Johnny Ngari ucio ndamugeithia ni wa Hema buda wa mai akiri live kũrĩa mwena wa Facebook kuma mwena wa El Bagon Kariuki Musumbe ndakĩrĩ mwena wa Gathambi Kirinyaga we mutambo-inĩ Esther Thathi the Rasta Girl
nä tå kå må rä ka cioria timu by the way irathaka pre-season na tå tirariganärwo andå agå tå megå Chelsea kiasi nä magå thwo nä Tottenham 2-1 nä ngucanio cia gwä thima hinya kå menya nä atä magä ikarä te Manchester United nao ngucanio irorete kå inä kä rä ra first half Atletico Madrid membere bao imwe gwa gĩbũgũ nĩ ndĩrona macambĩki makĩnegena nĩ chances iria Manchester ĩrate gũkinyĩria rĩu andũ angĩ megũthakaga mauma AC Milan magĩthaka na Manchester City ngwĩciria ngucanio ĩyo nĩ ngũcũthi ũrĩa yainĩkĩrĩre hana nĩ gwĩbanga ririkana ligi nĩ iracokereria mweri ũyũ mũthikĩrĩria ciĩtagwo friendlies cia gwĩthima hinya kamũira tũkĩonera gũgũikara Kevo Kawairimũ arauga kũrĩa mwena wa Ndũndũri gwa Kĩongo nikiwa mzee wa nyama tugeithanirie muno sana mwena wa mzee wa nyama kuhora wa mwenda kiro kule mwena wa Javini na mundu gwitwo Roja wa nyama Roja of meat nake ako ndani zaidi akagenyi mari mwena wa Sharagita Nyandarua county well represented na Kimotho FT arauga titaguko kumagwo oro na hanini titaguko kumagwo karibuni riu itikira kuingira kuria gwa 22989 ona watwariria mambo itakuwa sawa kabisa tuticarie manyanga twethe manyanga wa tangi 5 kabisa ya ile kamtini kale haibu the Karuhonges kabisa Joshua wako ire ndere yonire yo arekirie kuinama usimongetheire agikuhoya niguo mu rugamirie riwa nigetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire matharĩkanire na thũ mũthenya mũgima na kũwakirie gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire kurwo nĩ inya nowe ũkĩmwarĩria akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩ rũgendo-inĩ arorete kũmama njĩra ĩgĩtumana wamukorire komete berũarani kĩmũriũkĩria mwĩhoko akũrĩa thiaga akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire Ibwerio wale thoaga toake goyo ekaina maendere itwe tutakinyanirie cioneki na maundu ma itwe tutanyaga tugakiurwo nĩ muoroto cioneki kauna akuhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumena mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie
irathimo iria wanatwĩrĩra nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndume na mwathani ndũkareke ũtumane baba itegwatĩire Oh yes, ucio tumwitaga Jose wa Biden na rwimbo rwake rwega rwitagwo ndukareke gutumane ndukareke riri Jose aiko hari andu uria mundu augaga andu aria ungienda gugacemania nao kana kumuona eriragiria muno kandeo ni inaga wega muno yes na no turathie wega ndirona ugeithitio guku no nani anakusalimia wewe kapewa salamu mingi sana na matikambia kuniwishiga agikotia tubia matikambia horo wa girlfriend acio kwaja ndirarega nderwo ngugeithie muno ni madam ugwitwo Nina wa Nina Zoven endagia keki riri kuria mugutha arajira mitambo-ini muno ajira marathikiriria na mamu wao na shushu wao mamu wao etagwo wa kanisi akoragwo kundu gwitagwo muhathara ni kuria Endarasha he handu hetagwo na gwitagwo Charity he handu hetagwo muhathara arajira me mitambo-ini muno na asalimiane Endarasha sana asalimie sana ni ndona mundu gwitwo Steve Touch amekamata position he ungirajira geithiria mugure muno hau na ikari othe akinyona mageithike cietagwo Njuguna wa Waziri kuma kuria Kinyona kairitu getagwo Betty Betty kuria Orenguruo nire ona kene atuthikiriria njira ngwire happy girlfriend's day. Thank you so much. Happy girlfriend's day to you too Betty. Mundu gutwo Waithirari ni wa guku gwitu wira wa sales na ngamumenya wega biu Waithira onake ni aratuthikiriria anasema happy girlfriend's day ngamwira onake happy girlfriend's day to her onake ni akwandithiria happy girlfriend's day sawa kama wa maspike kule mwena wa Kahatia kule mwena wa Kahatia Muraradia arauga tuko pamoja sana umoja tena estate tuned sana wana michezo Esther Karaja wa Kairo na mam nyina wa Mwangi magaithike sana ni Pius Joro wa kuma mwena wa Gituro akure gwa 22989 ri umoja 3 no kwanduka ni Mika Muhoreri ngeithiria Gwathas family riu Gwathas family dio imwe no rikuno makigeithike muno sana etagwo atia Ng'ang'a wa Kamuka Fire neuga rwimbo ru ni ruhoreru muno gwicire ni rwa Bidan rwa Jose Bidan auga ni rwimbo ruhoreru muno sana haye mugore geithikai ni Boniface ndira muthikiriria ndi ka wendo kaharo ni kaharo yes kaharo yes na kaharo gucia ni kuria mwena wa Murang'a County thaici urona ndi serious uguo ri gatari mundu uria gwitwo Manyanga ndageria na thimu yake i off Manyanga kagi kihonge ni kiaunekire uguo na tigana Manyanga ngwendaga njethe riri kihonge no uko ni kiaunekire kihonge kia ikiria akirugamaga kihonge indakira haicaga muti iguru ageka ati othe anga ni makiagire tumite twa kuhamba tondu ona gabuthia ri kwenda go surprise gabuthia yo ndirigite kwari na gabuthia we kuma kauma gacororo campaign asa kura kina go pufume very busy mena gucenio cia unity cup ni karuga ko gabuthia ko nyakeo head ni undu wagita ni ugatarite ni ugatarite ni undu wa kiama agukaiga mahoya ine gatare ni undu wa kiama ri gatare gatikae kuoya
Riu ri tambe wiki atiriri hau nigetha twambe tumenyithie andu horo wa riri wa kuria mundu angikeigithia ambiriria hau nigetha maundu makorwo me chonjo kabisa. Riu ri mugure njui uri waikara uguo geciria atiriri riu ta riu wakura ri waikara uguo wakura kana ukorio ni mundu atiriri hindi ria andu angi megwatagira Nairobi guka wanyu ariha nona ciuria ta icio ndiuga wanorio ni mundu ciuria ta icio riu tathikiriria ngwire nuru warora kundu ukona kundu gwakitwo kiyuria riu makoni ndagurite haha ri ndingiri mbere muno mathina ni mokaga ukaga gukorwo kioya opportunities iria wagirire gukorwo kioya no ndukareke no ya gukorwo ugithie kuigithia kuria kundu gugwitwo Malindi ikorwo igikuhetuka. Thikiriria kambuni igwitwo PIMC Global Consultant Limited riu ni irakuhe mweke ucio mugure na muthikiriria wa gukorwo onawe ukigira na kaithi gaku an either of a plot an either of an acre plot kuria kundu gwitagwo Gongoni kuria Malindi na irakuhe na besha njega besha itarakurugirira na besha ungihota gukorwo ugikinyaniria cia 249 249,000 Kenyan shillings only. Na reke ngwire mugure ni njui andu aingi ringi gugikorwo ukiriha besha ici o rimwe ugagikorwo ati ni waciriha 249 o rimwe ni undu murito marabatara o urihe deposit ya ciringi 50,000 tu na ici ingi ukorwo ukiheo mwaka mugima wa gukorwo ukiriha o kahora hatari na ati ugakorwo ukirihio na kindu gigwitwo interest. Kiria kiega na guku ni ati no kilomita imwe tu kuma barabara-ini nene na ni gukuhiriirie haria hetagwo kana mukawa uria witagwo kana beach area yitagwo Chechale Beach na oro undu umwe ni kuhiriirie na Mambrui Sand Dunes koni uri wathie kuria kundu gugwitwo Malindi ni ugiciui Mambrui Sand Dunes ni kuria andu magithia gwikirorera kundu gukihanaga gwi guthaka uguo gitwarithagiria tukari muthangai-ini muthaka muno nyonaga andu magithia ugeciria ni Dubai riu kiria urabatara gwika no gukorwo ugiukana deposit yaku ya ciringi 50,000 icio ingi ukuheo ihinda riega ria gukorwo kiriha hatari na interest na ni tuya tiriri mieke ndiukaga maita meri koguo mugure na we muthikiriria na we uraigwa na we wendete gatiri riri nirio ihinda riaku itikira gukorwo ugithie kuria kundu gugwitwo gwa PIMC Global Consultant ukorwo ukigira na gatiri kaithi ga eka kuria kundu gugwitwo Gongoni kuria kundu gugwitwo Malindi. Wona wenda gukorwo ukiigithia no ro riu no thimu yaku ukuoya uhure 0140999910 dauga na beo ni 0140999910 uhure o muthi ukorwo ukiaria na PIMC Global Consultant Limited aria turauga your trusted property partner. Wanyita uhoro ucio yes koguo ugakorwo maundu maku ni wa mabanga na ndugeterere gugabangirwo wibangire oro riu nigetha maundu magikorwo me sawa. Ni wona to kunyita gabuthia ke muteja gabuthia ndia kwira ni kwa andu maingirire gabuthia ri gabuthia ni kiria ndirakwira ni karaigirira koguo itikia njitikagia rimwe ojitikagia rimwe nikega nikageranie nakuo tondu niwe gutire handu hagiathirirwo ati ni hang'ania iyo na obeo njithi mundu angihota gwikinyira na kuga ni tuguthie gwetha ite ici ri nacio utongoria ri reke mundu eke ati agerie wira ucio agerie kuoya mweke ucio tondu rucio rutikoragwo ruiyo rucio rwa mundu rutioyo no ngai we mwenyewe ukioi good no agithio ni riri Ezekiel Igesha Ezekiel Igesha ri aja geithie super ready muno ni ndageithika muno sana mwambie tunamtambua asante sana kiroguo ni anduri
takiri mbere muno. Niko vizuri. Mudogo wetu ni mwalimu Kimiti mwana wa Kiria-ini Mathioya arauga twi hamwe muno mitambo-ini ya Inoro FM na baadhi turamarikana tuthite na mbere na gukungwira 23 years ya ceceni ino kuma riria yakiambiririe gukiguikana o handu ya kiruma bururi-ini na ginya nja wa bururi atuguthi na mbere ginya gucokeria Ngai ngatho na ni undu wa the 23 years cia gukwira maundu mega gukuthomithia gukumenyithia ura bururi wikarite gugutara gutigirira we muturire waku ni wa roboyo maundu-ini mothe ti biacara ti mathako ti mikarire-ini na kogo tugacokia ngatho ni undu wa 23 years iria ceceni ya Inoro ikoretwo ikiri haha tunarudisha shukrani sana na tikio rucio tukiri kuria Naivasha kuna Naivasha ndani. Yes, tu kanitha-ini wa LCC ACK St Paul's Kirima Parish na nigogona ria gugicokeria Ngai ngatho ni miaka 23 niguo na ni atuhete miaka 23 mugure ya umemerekia mukinyaniru gukorwo atuhete five tugakorwo twina mbemo throughout na no tugakinyithania igogona riria gukirenga keki na kurianira keki na muthikiriria kuna keki lazima bwana wewe na kusema asante na tukarinyitithania na kuamurwo gwa kanitha uyu na ni rucio tene rucio tene kwambiriria thaa 4 cia rucini na ni kuria kuri gugwitwo Karate Naivasha igogona riri ya gucokia ngatho kwi Ngai ri rigagikorwo rihumbitwo riri ni amemerekia ng'u Inoro FM na hamwe na utongoria wa kanitha ugitongorio ni Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru na nikio turagiguthaitha we muthikiriria we mwendi wa Inoro ukatunyitanire turathimwo twi hamwe na tuge Ngai ithe witu ni ekite wega no tumahutirie riri unajua ng'u ni kusema nini ng'u ni kuga riri ni andu ng'u ni andu ng'u tambe wikire Benjamin Wangari hau iyo ni ng'u ya ithi ng'u complete weka Jeff Kuria kijana mjanja kijana wewe mzee bwana mzee mjanja riwo no kiri ngimwita riega ni mzee mjanja leo ngimwita mzee mjanja ri kuoneka ri no kora kidogo the Kareba of Mokorino hau the Jogona of Wairimu Waboi G ni goda kumugira ati ndagathie ni njugire ni agathie abodo gwitwo Gordon no ginya akorwo ho ni ndu agwita mukia bisa hena muga kana mundu gwitwo Muhia wa Maina ref mwenyewe atakuwa ndani referee ni etha riri aringithie referee ni wokoragwo ikwaya master ni mwega wa kurigithia nyimbo na guthoma kirikaniro wa Ngojiri mundu gwitwo Morini okay wakarirwo ni agakorwo hau mundu gwitwo Mark George DJ mwenyewe na kairitu kehogetagwo Gakenia production team Gakenia rucio ni tene rucio ni mapema LCC ACK St Paul's tusemania Karate kuria Kirima ni kuharia Karate niguo tupatane hapo vizuri tupatane Karate good tukirianire gakeki na tucokerie Ngai ngatho ni ndu wa mawiko make yes very nice niko nemwe ndenda tunengererie muthuri ti Jathan akorwo agitutemera mari arahaririria tukiingira ithaa riri mugure ri ngutemere o kidogo ri ni gutwira ni kinyarari cia Bedan etagwo tia madam uria Beldin tukoro niki kirathi na mbere thini wa Harambee Starlets tondu gutire hindi cohi ungitanya Beldin akuhe moimirira na ni wa ni mutinitie moko kamwira atiriri ndungita athaki fulani na fulani ndungimeta skudi-ini ihinda riri sawa ni thaa 11 Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine matemo ma mohoro thaa 11 cia hwaini
Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ ateteire thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto nikĩraugĩte nĩ kũririkana harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra marĩa matigĩtwo na thutha. Akĩrĩa rĩ mwena wa Marala thĩinĩ wa kaunti ya Thamburu, Kindiki augĩte kuma President Ruto acagũrwo mwaka wa 2022 akoretwo agĩtungatĩra andũ othe bũrũri gũtekũmakania mĩaho ya kĩũteti. Taifa letu ni moja. Taifa letu ndio lisonge mbele. Lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa, bila ubaguzi, bila kuleta ukabila, kwa sababu sisi ni wana Kenya. Hii ni nchi yetu na lazima tupate maendeleo sawasawa. Kindiki nĩ acokete gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũteti wa kũhorania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Wale ambao walikuwa wamezoea ukabila ndio umeona wameleta kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura side gani? Na sisi tunawaambia uchaguzi ukiisha, wale ambao wanapata bahati ya kuongoza wanakuwa ni viongozi wetu sisi zote. Mũingĩ na atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte ikuũ cia andũ 8 arĩa makurĩire mũtino-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ barabara-inĩ ya Mwea Embu mwena wa Murubara. Mũingĩ maugĩte wagi wa bumps oro hamwe na kwenjeka kwa marima nĩ gũcũngĩrĩire mĩtino gũthiĩ na mbere kuongerereka barabara-inĩ ĩyo. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA kũmũrĩka mathĩna marĩa maracũngĩrĩra thĩna ũcio. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kaunti ya Kirinyaga nĩwe wĩna riboti ĩno. Kuramukite kiroko gia tene nigetha mathie methe kindu gia gwiteithio muthenya macemania na mutino wa barabara. Ni karitoro iria Murubara na matura mara marigiciri na mara maikaraga bakuvi na barabara ya Mwea guthie mwena wa Embu magicaka ya kurumirira mutino uria ukorirwo ukionekana kiroko kia umuthi kuria ngari imwe ya mirigo ikorirwo ikiringa tukutuku na andu 8 makorwo magikua guku na angi 3 makigurara thutha wa ukorwo tukutuku ikumite mwena wa Kimbembe ithiete mwena wa research kuria meguthiete kubanda mucere nayo ngari ya mirigo ikumite mwena wa Nairobi ithiete mwena wa Embu. Ivanzi wa Royo Muthecia tuktuk gutwarite andu kuma Kimbembe mathi makabanda mucere kundu gwitagwa research kuria Thiva. Njira Bishop Carson wa kanitha wa Oasis of Love Church Mwea kuri na ikuũ nyingĩ iromeka thĩinĩ wa barabara na no tũhoe andũ arĩa marahũthĩra barabara magerie gũkiranĩrĩria na kũhũthĩra barabara wega nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuire mũno. Ile shinda kubwa sana ni mashimo. Hii lori ilikuwa inapenya mashimo zikakutana kichwa kwa kichwa. Mumbunge wa Mwea Mirima ingi ni acakaĩte na andu a nyumba cia andu arĩa makorirwo magĩta mĩoyo yao gũkũ akĩũria ministry ya barabara ĩkorwo ĩgĩkĩra mĩbĩnga o vamwe na gũkorwo ĩkĩvinga marima marĩa makorirwo makĩreta mũtino ũyũ. Ũguo ndĩ mũndũ una kĩeva kĩnene mũno nĩ kũigua atĩ andũ makwa kĩroko o kĩmwe marĩkia gũkua andũ 8 andũ njũĩ. No nyende kũria rũhonge rwa KENHA matwĩkĩrĩre bumps kuma kũrĩa Red Soil cithie cinyitane na nice tondu ngari rĩrĩa ciravĩtũkĩra ava cirathiĩ cierekereirie na speed igũrũ mũno ta ngari cia mĩraa na ava nĩ vandu vatwĩkĩte very busy. Ava vena slaughterhouse vena kĩthĩi kĩava ng'ombe nĩ irakĩra kuma mwena ũrĩa ithiĩte mwena ũyũ ũngĩ mbũri nĩ cirakĩra kuna andũ marakĩra kuna nginya ciana cirakĩra. Ona mumbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ ugĩte nĩ mekũnyitana na atongoria kaunti ya Kirinyaga wona ministry ya barabara nĩ yakorwo kĩvinga marima maya. Pole sana nĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega na tuge nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ macio na twĩrie thirikari ĩtongoretio nĩ Waziri Chirchir na engineer Bowa PS wa maũndũ ma barabara na Director General wa KENHA. Koguo tũkorwo na marima maingĩ ũguo nĩ tũkorwo tũgĩte mĩoyo mĩingĩ mũno ũguo nĩ tũkũmoria mateng'ere na nĩ tũkũrĩcikinya maũndũ mau nao na atongoria tũnyitanĩire. Riboti nĩ Royal FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti ya mwandĩki witũ Mũrĩithi nĩ yatũtirĩhĩra matemo ma mohoro thaa 11 amũkĩra matemo mangĩ cikĩhanda thinacara niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mene coyi wa ithabedi.
kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash ya baba mamenyende waku kindu kareke ithe witu magenerere ndukaithe thio waku ndanyamarika inamereria gutu gwaku njigwe kwa maiteta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuri kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 496 hash. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yau ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki igereima mesiri no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kwamukira rwimbo kibarirwa njeru thiga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash. Direnda deto arata kwa joya terere dirarikyo jerorare unidiretwara direnda kuigwa shosho wiraga ndwaterere oya kifare yaku etware oya kifare yaku etware kwamukira rwimbo kibarirwa njeru thiga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Uria muti ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na
ginotana ni mucio wotu ginotana Osio BM ndani ya Witstorm Studios. Nire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenanenha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga ngamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makegi wega na tũmagego twaku twa iria ndahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte nongenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Auntie Maggie ithanĩria London mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩguo rĩgũkũra ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwa nyuma kamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meyonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria 90K Gaithĩka baba Samuel Gĩcia Irania US Wapo wa mwagi Thengio nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ Santa Tamu wa rumba
rwetagwo ciugo cia ngoro na nä rwä mbo rå gwä tä tio specifically mwaro wa Karuiro rå gwä tä tio moja kwa moja tiga må thikä rä ria må ngaro Fredi å gwä tä tie rä u nä kä å rauga maå ndå maingä nä kä å rarå ga må no ciugo icio nindä akiuga atä nä we Joan C Kĩgwa rĩ nä Joan C Kĩgwa ngwä cire Joan C nionete handå yakinya nä agwä te rå mbota rå u rä na no rä u nä må girlfriend to girlfriend tå kerana happy girlfriend's day rä u rå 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 retä rio må girlfriend å ngä aca rä u Joan C tuokä njire ndä må thakä re rwä mbå rå u we tiwe å rakä menya rå rathikå tokorwo hena mwena å kinyä tie he Joan C rä nä tå kamenya wega ta wega rå tingä aga kä ndå kä abatari atä rå tingä aga handå rå ngä korwo rwerekeirio na nä rå tikire rå rwä mbo nä rwega na kä geithä ke må no må no mamataraji na rwä tarä ki ä mwe ya mweri wa kanana he må ndå tarä må ndå aikia you have received må ndå aikia kanyamå gete you have received girlfriend må thä å ngä ona you have received we ikia tu request ya rwä mbo niä nä ngå mä thaka we na kuu nä mekå menya å rä a mekå interpret we bora mwena waku you have received we wona you have received å getia rwä mbo nĩguo good rĩu nĩ ithaa rĩa kerĩ thaa 11 na ndagĩka 17 na no tũragĩthiĩ wega na ithaa rĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno no na twĩna maingĩ mũgũre rĩ rĩrĩa rĩa bata na rĩrĩa inene nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩruta mũndũ block ũmũthĩ na ciringi ngiri cigana 5000 ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ gwĩka atĩa nĩ kũinĩkĩrĩra nĩ ũgũkorwo gĩka draw ya ciringi ngiri 5 nĩgetha mũndũ ũcio nake akorwo akĩigua wega na tugire nĩ atĩa mũndũ arabatara gwĩka ta matarĩrie wega nĩgetha harĩ nĩ ũkoya thimũ yaku ũkoya thimũ yaku harĩa ha kũhũra thimũ hena angĩ mekwĩyandĩka keypad na he hangĩ he thimũ ciandĩkaga phone wahingũra hau tũrenda kwandĩka namba njerũ rĩ ũkahihinya star 779 hash nĩ star 779 hash gũkũ tũrakwĩra wahihinya tarĩ kũhũra thimũ ũrahũra rĩ angĩkorwo nĩ ita rĩaku rĩa mbere gũthikĩrĩria ũhoro wa bonus cia cheza gũkũ kwa Inoro ũkorwo ũgĩcokia na icokia rĩa kuga ũrathikĩrĩria ndeto ĩno kuma radio-inĩ ĩrĩkũ radio number 2 nĩ radio ya Inoro ũkagathĩka namba 2 na ũkahũra respond kana reply wakĩgũtha send rĩ ũgacoka gwakĩrwo karibu sana gũkũ nĩ gwa cheza star 779 hash na wĩna mweke nginya wa gũcinda makĩria ma 1 million wakinegera option ya mbere tũrauga ũhoro wa cheza box kwĩna maũndũ mangĩ makĩrĩ hau namba 2 na namba 3 no tigana namo nĩgetha matigagũtebebie we select kana woe namba ĩmwe select choose pick a box kana you choose the box wacokia na gũchoose gũpick box rĩ ĩgũcokerie na ĩkũhe response ĩna box 4 box number 1 box number 2 box number 3 na box namba 4 tukuyegera thiri tugakwira atiri hatu na generali tuthanduku tutu tuothe tunari twiri twi kindu na twiri tutiri kindu riu roho agwathiriria gathanduku karia ugucagura kuringana namba yaku kuringana ni iriku ri ringi ni girlfriend waku namba yake ya muico kana ni namba yake ya mbere ya gibandi ri kana ona ni kiratu kana ona ni yaku ya kiratu kana ya mama you know ukahura respond na namba iria wagicagura riu we kuringana wanakinya hau na wekira M-Pesa pin namba yaku ri kũu nĩ ũkuona ũrĩa gũgũthiĩ by the way no ũtuĩke mũhotani mwena ũcio no congratulations ĩrũmĩrĩire hau nawe gũkinyĩria rĩu hau wakinya rĩ mwena ũyũ wa mabonathi ma cheza rĩu ha twĩna generali twĩna rĩtwa rĩaku rĩa thimũ rĩtwa rĩaku official na twĩna namba yaku ya thimũ ũkũingĩra thĩinĩ wa draw itũ ĩno tũgwĩka ya bonathi ya 5000 Kenya shillings ikiuga nĩ tigie ndeka cigana ona cihande thinacara ya hwainĩ tigiti ithano rĩ kamũira tũnengerete njathani nĩgetha twire aratuhaririria kiri tukuhurira mukenya umwe mundu umwe urathikiriria ndagika iyo mundu umwe tha ici urecurania kana agerie kana atige tariu utuku ni heire mutumia uma hoi mutumia ucio ndimoire kindu tha 10 githiko kinya ati aturage iraga atiri na ngoro
ni ndingĩthaka ni ndingĩthaka no atĩ ũmũthĩ rĩ egũkoretwo hĩndĩ arĩkia kũhoya na thĩna wake uma tu exactly 2000 thĩ uma 2000 nĩguo auma na bata wa 2000 ũcio nĩguo uma problem yake atĩra Ngai atĩrĩrĩ tokorwo nĩ niĩ Ngai ndangĩkwĩra maũndũ maingĩ atĩ athaka rĩu ndamũhora uma haha kũndũ gwĩtagwo Ngakũ Gĩthũngũri haha ũguo so atĩ rĩrĩa ndĩmũhũrĩire rĩ ndamũhũrĩra kũmwĩra ndamwĩra nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza ambĩrĩirie mbu ambauga mbu ndĩmũthikĩrĩirie anjĩra atĩrĩ Ngai kari ciama Ngai aiguire Ngai ngĩmũragia atĩrĩ nĩ atĩ ndakĩmuoya karũgano kau nĩguo gũkĩnjĩraga atĩrĩrĩ ekwĩrĩte Ngai thĩna wake no wa 2,000 tu na nocio mũkandire na nĩcio ndĩmũkandire nocio ũmũheire atũringithĩirie ihoya igua ndakĩmwĩra nĩ sawa we ndũkamake niĩ ngwenda kwa icio igĩrĩ koguo we nawe wĩ hau ũrecũrania nĩ thaa ici he mũndũ wĩ hau ũraikara atĩrĩrĩ ngiri 5 ona kana 3 kana 4 no rĩngĩ tũramwĩra tũkũmũna 5 no ndarĩ arakinya handũ ha gwĩtĩkia so makinya nĩ mana macio twamũtarĩria rĩa mbere nĩ *779# rĩa kerĩ nĩ rĩa gũcagũra cheza box nĩ gũcagũra inoro angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere angĩkorwo nĩ rita rĩake rĩa mbere rĩ nĩ gũcagũra inoro namba 2 namba ithatũ rĩ nĩ gũcagũra cheza box option number 1 ĩkũnengera tũthandũkũ tũna twĩrĩrĩ ni twagũkũhĩngĩca na twĩna indo no wĩhotanĩre ona mwena ũcio ũngĩ nĩguo then ĩyo ya mũico nĩ ya gwĩkĩra pini yaku na nĩ siri yako warĩkia rĩ rĩu ũreke macini ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wa kũhũra draw maũndũ makorwo me sawa maũndũ makorwo magĩuka very nice na very good tutapangana hiyo maneno ndio ikuwe salama kabisa si ndio rĩu rĩ ndenda mũthikĩrĩria nyambe ngũtarĩrie atĩ gwĩbanga nĩ gwa bata na nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩbanga o mahinda ũrĩa marathiĩ hatirĩ bata ũgaikara ũguo mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩmwe ũkerira warora mburoti ũrĩa ciagũrirwo gĩcũa-inĩ warora ũrĩa andũ magĩire na magĩaka kũrĩa Malindi tareke ngũhe ũhoro wa PIMC Global Consultant Limited ĩno nĩ kambuni ĩkũreheire na ĩrakwenderia eighth of an acre kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gongoni kũrĩa Malindi na marakwenderia na bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 249 tanyita hau atĩ nĩ eighth of an acre na marakũnengera na thogora mũbacĩrĩre mũno wa 249 kĩrĩa ũrabatara gwĩka ona ti gũka atĩ na mbeca icio ciothe angĩkorwo ndũrĩ ũkatuna deposit ya ciringi 50,000 wona waigĩrĩra deposit yaku icio ingĩ nĩ ũkũheo ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũkĩrĩha kahora no ũtarĩ na interest na haha nĩho ũrabatara kũnyita broti ici ciĩ kilomita o ĩmwe tu kuma barabara-inĩ nene na cikuhanĩrĩirie mũno na beach ĩtagwo Chechale beach na no ikuhanĩrĩirie na Mambrui Sand Dunes kũrĩa ũthiaga gũkĩrĩara hana maisha magakorwo marĩ mega na gũgĩũkagwo nĩ atari gũkũ nĩ kũrakũra na njĩra njega na nĩ kũrakũra na njĩra nene mũno koguo nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia na gũkũ no ũkorwo ũkĩgũra wake mũciĩ waku ona kana ukorwo ũgĩaka iria twĩtaga holiday cottages ici nĩ cia gũkorwo ũkĩigithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku ithuothe nĩ tũĩ atĩ mĩeke ta ĩno ndĩonekaga hĩndĩ ciothe koguo waigua mweke ta ũyũ wa gũkorwo ũkĩguthũka kũrĩa gwa PIMC Global Consultant Limited ũyũ nĩguo mweke waku wa gũkorwo ũkĩhanyũka na biũ na ihenya biũ na ũgakorwo ũgĩtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire kũndũ ti kũngĩ nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gongoni Malindi na gũkũ ũratwarwo nĩ PIMC Global Consultant kũrĩa marakwenderia kĩa 8th na ciringi 249 ũkatuna deposit ya 50,000 ukorwo ũkĩinũka na kĩa gĩaku ũngĩenda kwaranĩria na PIMC Global Consultant muthenya wa ũmũthĩ nigetha mũkĩrĩkanĩre ciũrĩa ũkũgĩa na gatĩri kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gongoni kũrĩa Malindi mahũrĩre na 0140 999910 nĩ 0140 9999 ũmũthĩ turauga PIMC Global Consultant Limited nĩ your trusted property partner
Very nice, very nice. Nä 11 na 26. Nä 11 na 26. Kamwira turorete niki kiraria kingi mbitikaini cia WAFCON kuria Morocco. Bethe Chege wa Gacarage thiini kuma mwena wa Kiganjo Thika ni kwara tuthikiriria kiri guku ni kuria live Inoro FM mwena wa fan wa Facebook. Steve KE mwena wa Kajiado ako tuned, asante sana. S John hiyo wibo ya Jose wacha tu gusheni rubero rero Jose ni bidan. Jose wa bidan nirugiyukire wega wega sana. Asaimo wa Mathari geitheka muno show imwe na mugure, asante sana. James Derito tumesalimika, sisi tuko vizuri. Muhesh wa Mere Murugaru arauga ni atufuatirira kuma mwena wa Murugaru, geithania muno Murugaru kule kaunti ni ya Nyandarua. Shaini Pato arauga twi mutambo-ini. Honorable Dan wa Karatu, Dan Dreadlocks and Beauty Spa twi show Gatondo stage ni gatho na mithamo wa Dududa kirio kule mwena wa Kagumo Kirinyaga, anasema yuko ndani na John wa Kahedimani anasema pia yeye yuko mtamboni. Tutora newe gaginya cihande thaa igire nigukuhete cia riri cia mundu gwitwo Rachel Jega. Rachel Jega ekuria Iraq Baghdad kujira ndi mugeithirie family ya Jega wa Gotho mekuria mwena wa Gatondo South Iraq Baghdad ni kwara tuthikiriria ri na arauga ako mitambo ni kabisa. Mwalimu Kimanire ni andumira ngucanio ni gukorwo ngikunengereria mathaa mangi hena riri hena ino ucio nguonete aca iyo ni yuma ya Ezekiel Igesha kuria kwa message mwena wa 22989 ni nguonete Maiko Njogu wa Kibirigwa cia kendo agiciamukira hena mundu gwitwo riri Dr. Kamau Alanet mwanafunzi wangu 001 ashapata nambari sasa arauga mitambo-ini muno ni atugeithia wakamano wa Kirere ni uga ugeithio ona akirauga gwendithĩria Happy Girlfriend's Day mwire Happy Girlfriend's Day to her too. Riu mwire tu tondu riu hau no ujirire ndikaingirire ni girlfriends to girlfriend ni anyandikire na ngakimwira Happy Girlfriend's Day to her too. Mwalimu Kimiti wa Muriure ari kuria kundu gugwitokeria-ini Mathioya na arauga tu hamwe mitambo-ini muno no kwanduka. Ni nguonete mundu gwitwo Salome wa Fresh Meat ni umwe Salome wa Fresh Meat ri ona ke mitambo-ini muno aranjira ngugeithie muno. Very nice. Ni kusalimie sana ekuria kundu gugwitwo Free Area kuria Naikuru. Hau ni hega Pano wa Inaina wa Kirere aranjira ni ararikirie kamonaga karari teaching practice riu tigo kicokereria riu thukuru athomagira kuria Karatina University. Mwangi wa Promise Butchery kuria Juja Farm auga ugeitheke muno ndageitheka sana mundu gwitwo muinjiristi wa kuria Thubukia mitambo-ini handu hetagwo Kianda sana kuria Gathima na mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo. Very nice. Andu acio othe ni makugeithĩtie. Mwangi Kenyatta wa Kiambogo Kibiferi arauga mutambo-ini ni ngatho. Heno ngiurauga Supergirl ni ategeithia shohi ni ageithika muno. Saimo wa Murera kuma mwena wa Lower Subukia arauga mutambo-ini. Hai mugure mimi ni Gen Z. Yes. Hatuwezi bila atamwezi wanya nini? Hawezi bila power. Aya. Afrika dirame ya no. Afrika Day kore mugure wa Kariro ni John wa Kahedimani ni gatho no andu makwenda gwika atiriri kuambia kurehe maundu 47 no hatikiri uhoro Wairimu wa Mirangi-ini mutambo-ini ona kene atuthikiria kuma mwena wa Mirangi-ini Commissioner Thuo Joseph kuma Kahawa West na jeshi yothe itongoretio ni Ngahiha kuria gwaitu Ngomi ni njigua Ngahiha Ngomi mesawa tondu indo ici cieri ni itwarana wa Tabega konguma ko wako sawa Mwangi Kirere mesawa nginya Mwangi kio Kirereshi wako vizuri akomta okay wako vizuri riu ri reke tobe tungetie cia WAFCON niki kirathie na mbere WAFCON no iragithakwo na kire na maundu mayo no Kenya tukionete rukungu tugakiambo tugakirora na hamwe tiga kuga rukungu ruti rukungu ni mbiri ni igwa mbiri
Beri ni makeria maruko. Beri ni hatari we. Riu ni ta beri titaruko. Hiyo ni sijui nini hata kama tunataka power bwana. Hai. Ni turona mathina. Riu group yo na ithio turigetie tutire ona ngo. Tutire ona ko na twina goal difference ya negative 5. Na riu turakirwo ati no nginya tukihure Algeria makeria mabao 6 muthenya wa Madi. Angikorwo no tukorwo tukigata tigiti wa kuingira the next stage ya knockout akuma thini wa group A. Twambire Sade tukiamburwo 4-0 ngiona mubira ucio nginya dakika ya 30. Ni ngigwa ndingihota gukiririria ringi. Ukigwa tu adrenaline na kiria ya 30 twari 3-0. We ono wendete mubira ati andu hena o ndagika 10 yari na bao ya bao na bao utangitikira gweterera na ni utuko ni uguthukio tuko ucio we kendihe mihango ingi riu ngikihe mihango ingi na ndacokire kurora mubira ucio baadaye uria airetu acio magithakaga ni mari na andu mekuoneka tari guoya menaguo ni andu mekuoneka ta mataiganirite tu we no maundu mekumenyeka nio enyewe like mentally matiahanaga ta andu me stable yani gutire handu ha wakigiti gutire mufango wariho wa korirwo ukihota kumateithia undu no macoka thini wa second half ri ni mageririe gwicokaniriria na makeria riu ningi kwambia guthinga mianya iria yakiriho na ukiona riu second half makorirwo makihurwo tuba wemwe ukiringithania na ithatu iria makanditwo thini wa first half. Riu no kwiyuria atiriri timu ino niguo turamugura twiraga uria mehaririirie uria marakirika mbi kuria Miramas uria we kiki iri tutabanirie na umena mathina mamwe mari namo makwa nginya allowances ciao nirarikana muthenya uria mathia Miramas kwari matigetie mathaa marokire gukorwo makirurungana kuria moete mathigi makienda mabe marihwo allowance cia ngucanio mathakite cia friendly cia FIFA matarihitwo riu ni makigire no horo ucio wa kuya mathigi mwena uria na uhoro waingiriro ni PS wa mathako mundu gwitwo Mwangi murata witu ndironanga ndio kana ira kana iyo ona kwatumwo ndumiriri ati riu ni wega mumenye ni turihite o Arias ciarihwo riu magegethie kuhoreria uhoro ucio na tondu iritu ucio marutite mukana makauga flight yao yari ya muthenya ucio wa Thursday kwari 11:30 maugite gutire kundu magikoma magithie matai na allowances icio ciagitarwo ciatarwo ri ni monekire he gicunji kiria mekuheo na makikiguithika magituka makiamukira icio makiambe mahure kambi nigetha icio ngicoke cikimakore baadaye ni gwagithirio uguo no ndi ciothe wanakorwo kiambiririo ndu na kaguru koru kana ndu uratuika disturbed mentally mwisho wa horo no wage kurikirira wega no wage gukorwo gituhe mumirira ringi mara turatanyaga ta bururi ni magigithie kuria Miramas no ona ru ndeto ni ciracoka kubuka atiriri ti Miramas mari kaga kambi kangi ken handu hariho na ni ritwaragia na gutuika ni Miramas no ndeto gucire ni nyingi na no tuguthi na mbere na gucihunga no mucene riu ndikire naguo muingi no tubati kwamba kuhungura na kumenya ndeto ici wega tukiuga ni kuinikiria betika ici cia World Cup cia AFCON ri toto gukana kieja muti toto gukora rivoti cikumakia bururi onani tondu uthuthure ni urekwo na njira igwete he ciuria ndireyuria mugure ungirora attacking power aretwo Egesha kairitu kau Egesha ritwa riu ringi karetwo atia I think aretwo something Egesha ni arathaka wega na nima no kairitu kau ri gatikinyite gikiro kia riri kia hena thaki tatatu guo matigirwo na niguiguite wagweta magitigwo ni coach Beldin Odemba gutiramenyekana gitumi kiria giatumire matigo akondira hitia hena etago Sirwatso etago atia na kwina Aquino na hena ungi umwe ndiraririkana ritwa riake athaki experience athaki mari kuo hindi iria timu ino yekaga wega muno no matina korwo makiinclude kikosi giki giaki kia WAFCON ugakiurio tiriri Egesha ni wega arakiri sawa is a good dio kana nima no ndaigwa tari go promote ara promote to kumere ngiari ya 17 ya ndatu akondira hitia ndireciragia kana ngiciria wega ri
coach no uthie na mundu wambatĩtie kuma academy ariwe main striker waku niguo ndigwiciria tondu ona ndironire game ya Senegal kidogo na Kenya na Hebao aramisire ndirafira atiriri Hebao aragerire nona mara post maita maingi be chances they were there no gucirekiria na ni ndirakinya ndireira atiriri game ino ni iraga kindu gitagwo experience game ino ni iraga tu finisher experience mundu bungite no wire ke mundu menyerete gukorwa gisurprise mufira na akamenya gifarwa giake ni gutua undu ucio bao mufira ni u muthaki ucio ni araga utangikorwo bungite bao cirathi igana rimwe na njira fulani ndugwitika mugwimi wa bao ono ngicemania na 1-on-1 ni uremagwo niguo so Hebao cirakinyire ni ndirafirite game ya Senegal ni tungirahotire korwo ni harari we were better team korwo harari na finisher ungireragwo ni finisher complete mundu urahota ku yani mundu owe gubunga bao no o mundu ni oika undu defender ni oyo uria defendaga na muvungi bao ni oyo haria tondu ungirarorire bao nyingi mugure kana iria citagwo attacks nyingĩ mĩbira either irathiaga nja kana igathii direct he kiria he goalkeeper niguo yani hakaga tu o mundu wina creativity ya kuhitha mubira kuria kando guku meisho-ini na ngaikara uguo ngeyuria atiriri Aquino Shil Watson na hena ungi ndiu ni kinda Shikangwa Shikangwa andu acio experience yao ni andu mathakite nginya irabu cia amwe nginya nja wa bururi irabu ciena cici kana irabu cirigini cirigini beta ukirigithana na ligi ya bururi ni mundu wanafunga ma goalkeeper ngurani ni oi o goalkeeper akoragwa hana atia wacoka gutwaririra Egesa ona pressure ya muthako tocio gikiro kiu hari Egesa matingihota ku contain rugo atuka kurari na interference ya team selection watuka mundu gwitwa Belden Odemba ndatigeirwo mweke kana kanya gake gucagura timu kuringana na wendi wake ni areragwo no na utangikorwo thini wa timu ino na no na ungikorwo thini wa timu ino ukarigwo onaya augire kai marenda timu ya ona marendera ate timu ya bururi marenda mugatuka kirigie muguthi muhuro ne ndothe mutuke andu aguthekererwo after kuhuthira mbeca icio the bururi urahuthira ri tondu ikire taxes ya wajikuri turi turaga tu magaraga oguthie tu participation tucokaga turi aguthekererwo ruo kwanza ndionaga nginya nenda-ini tondu mashabiki makiri araraku mashabiki ni mararakirwo ni gukorwo squad ya uma magakenoti fulani na fulani ore maki ndariho ndahetwo mweke na mekwenda kuria ciuria iritonaga mucokia no riu mashabiki o maya ri maratandikwo guo maratandikwo no maramabuata nenda-ini kama bure sana amwezi nini nao athaki makamenya na mutingituikiria murigo utari witu rigi hao enyewe aria mahetwo kanya ri uhoti wao ni hau marakinyirie wona ni ukorwa ni maratindikwo muno ni pressure ya social media igacungiria ukaga nginya na miario itakiri kundu miario itakiri miega but FKF ni ferete na njira nene muno makiria nie ingiorio gwakinya ni uhoro wa muthondekerere wa mubira wa muiretu wa maguru wa uku bururi-ini magicagurwo ni mokite na system na cia development ya talent na magathagiriria muno sana na nikio nginya andu ona magikihoya kura kuri andu magikagia magicaguranaga ni moiguithikaga muno na ihenya kumaeka ati kumahe kura cianyu tondu ni mahanaga ni mokite me package tari kihonia kia mubira wa maguru okuma kwi mundu gwitwo mwendwa na office yake no riu thutha uyu ni gutuikite uhoro wa miaho iri yana kinya ni yagia thini wa federation reke nguria mugure na ni ndugetigire gucokia thini wa FKF utongoria wao president na vice ri no koragwo ari responsible na mubira wa atumia murugamiriri kanjo-ini ya neki ri kana kanjo ya neki ire koragwo niyo irutaga mawatho na igakiheru motungata uhoro uyu ugitongorio ni president na vice president wake ri kanjo ino ya neki ri ni representative wa mubira wa iretu kana a women representative urio caguragwo hau agenda yake rimwe gutigirira ligi cia iretu na mibira ya iretu ini hoya kana mathukuru-ini kana na kuna naku as much as FKF ni included no ofate gukorwo ari hau reke gutaririe ngumakie mutumia ucio tagwo Kirubo no taru gubiteka cia wafco ni rathi na mbere ri ndangionerwo kanya
ndagikoro ndari skundi-inĩ ĩrĩa thĩinĩ wa ya gũthiĩ kũrĩa nĩgetha mamenye thĩna wĩha ndakuonerwo kanya ga gũkorwo atĩ umwe among the officials megũtravel na team rĩu ona kĩndũ kĩngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩkana nĩ tũkũmũrĩka rĩ nĩ aya maraumagarire na timu ĩno gũthiĩ mwena wa Morocco kana no mũhai na kĩhai gĩa gũthiĩ kwenda kũrĩa mbeca cia bũrũri nĩ kũrĩa kwenda kũnjia tũtirĩ tũma kũrĩa anene mũndũ akuaga girlfriend ciake na masaidi chiki make in the name of a certain official ufatie na ni part and parcel ya WAFCON kana ya timu ya Harambee Starlets no agatuika ndangionerwo kanya nigetha fulani ekire fulani wake tareke ngucokie thutha hanini tondu we nawe twi nawe tukoretwo turiandikia mathako for a long time ona Kadanda House ni tuthiangite ihinda inene muno ke ngucokie hindi ya riri ya mundu gwitwo Mwendo munini wake etagwo Petra etagwo Doris Petra and a very key player ali kwa kinya ni maundu ma gutindika guceria wa iretu na ni wa muigua no kamuona na niwe wari munini wa Mwendwa niguo na niwe wari fully responsible maundu megie mubira wa airetu riu haha ri ni ngwendaga unjire kana ndiui riu haha ni ndenda uni advice yo nawe ukinjire hikane gwacinjirie ndatigite responsibility yothe hindi ĩrĩa Doris Petra atũire arĩ hau ya gwagira ofici-inĩ yake munini wa president vice president niguo wa kĩama kĩu thaici vice president wa kĩama kĩu kĩa mũbira ũrĩa wĩho thaici nĩ McDonald nĩ ndĩramuonete kũrĩa Nyayo Stadium hindi ĩno timu ya under 17 ya hũra South Africa agĩkenerera mũno na agĩkũngũĩra mũno so ndireciria mũgũre ĩngĩciria na meciria makwa ndĩreciria rũrĩ ĩyo ya kũnyabara ligi na mũbira wa airetu Kenya nĩ yeheretio gĩturwa-inĩ kĩa ofici ya munini wa president wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ so kũringana na niĩ no ũrĩa ndĩreciria sururi yani mathina maya mothe na andu aria mangihota kũtatua ona matire ati kunene mangĩtaturiwa no mundu gwitwo Mariga mena Hussein no kinya Mariga na Hussein ni miahoiri no gwagikinya cieri ni ciathua ndongoria gutiri uraririo ri ongio mundu areka na maundu make Mariga areka maundu make akienda kugeria uria ng'ani Hussein nake kweherera giturwa kiu tiguo iyo niyo haro iria iha na ke mundu gwitwo Hussein handu ha kurora maundu aragigeria igoti-inĩ na kuria kugeria kuvatani uria kurekwo ni ari angi tareke ngumakie o miaho-inĩ yo eri ya tukanirio guo na ngwiciria riu FIFA ni yakorirwo ikiruta uhoro wa guthoreka ginya squad akana committee ya kugeria guthikiriria mathina maria me federation-inĩ ya Kenya magatuma representatives a CAF na ari angi uka kugeria mathina macio me thiini wa FKF matikae gukorwo magithii na mbere kugia na warĩrĩria kugia na kihonia nigetha mũbira uthii na mbere witikie kana urege miaho yo yatũrĩte ũguo ri kwĩ mundu kwĩna mwaho utari wa kwendera successiveness ya mũbira wa mũiretu na hena mwaho ũrĩa ũrakĩara ta ũravunj for mũbira wa mũiretu uthii na mbere ngauga atĩrĩrĩ coach Beldin Odemba gitumi giake gukorwo akigiririo gukuhe athaki fulani ita mwekeri nigetha gucungiririo agie na mumirira moru oneke haria kunyitirwo afutwo wira atondu kwina mieho tayari iri na mundu uria omarona wagirire muno makiria no nyite haha ona mundu uria marona wagirire muno makiria ri ti mundu muka uria ubati gukorwo akinyavara timu cia atumia nitukionaga timu cia atumia cina makocha arumei na tukona cia arume cina makochi atumia no ni kwendekanaga muno kaingi na arikorwo gona mutumia tondu nuo ku understand maundu ma muiretu we mwenyewe ari muiretu in the first place ugakora kwina miaho iho itinginyireirie Odemba nigetha akaremwo ni kuhinganiria ciraniro ciake iria hete bururi nigetha mone bases cia kumuikeja na kumufutithia wira gokiriga atiriri haru ici cia guthianagira rungu ri na interference ya utongoria kana atongoria thiini wa tuli uhoro wa utongoria wa mubira wa bururi timu ti utongoria wa maundu mangiri tweciragia ni ciathirire no utongoria uria wari ho hau mbere tungikinya ni tucokete riu hau twacoka ri
mubira wa bururi ona turera ona vision ya tuheaga cia kuga atengane tugathi World Cup anga 2030 whatever ri maundu mangi ni magakinyanira kana ni turiganirwo ni tukirego turiganirwo ni mubira wa maguru ithu tuthake kabadi tuike rafting tutengere tuthake gudi twethe mithako ingi ya kunyururuka nginya na mai snowing na skiing tobe turiganirwo ni mubira wa maguru tondu nginya tutirehota ithu enyewe nginya gwakinya ni uhoro wa utongoria ta imagine ni tutirathie wega siasa iria cie kiama-ini kia FKF ri ni guthukia mubira na ni gututhukiria mubira na ni ithukitio already mubira wa airetu bururi-ini tondu ni uraririkana ona ligi ino itanainekirira ya airetu he handu irabu cia kinyita ikagoma niguo tondu airetu ayo na tondu muri hori ni mwaheirwo ofici na mukiruta mitaratara uria mugwethera ligici sponsorship na andu ma partners mauka kunyitanira nao nigetha guthingicira mabataro ma thaki na irabu ici nigetha o mundu akona ni arona kiria arona no mwisho wa uhoro ri mahinya macio mothe na wethi no mathire merekagiririo mwena wa mubira wa mundurume kana the men's football mubira wa muiretu wakorwo we mutigithirie no koneka tutari na mundu ura ucugurikira ndiwe tukaumerera nako tondu ru na tutirathie wega reke njire bururi uguo na angikorwo mena woni ungi FKF tutirathie wega na no igwa timu ya under 17 thiini wa World Cup riu tigate gicambo kiu twina kio kuria kundu gugwitwo Morocco gicambo riu magoko Morocco mweri wa 10 gicambo kiria tugukorwo twina kio riu kou angikorwo manage nimo maya ni gicambo kimwe gitari kio na reke ngwire cohi twaya gukorwo under 17 ino aya twitaga junior starlets under 17 acio marathi World Cup rita ria uria keri niguo twana timu iyo yeherera gukanagia na timu ingi gukorwo igikinyiria gikiro kiu ni tukoina ni tucangite wiyurie niki timu cia Tanzania ni Tanzania ikihura South Africa ni onaga tu junior Uganda Cranes twatuiretu uria tuyumbite ta wiyurie ithui mitaratara itu ya development ya talent ya thire ku ya gagwikirirwo niki ithui tigatigo twihocie bitika-ini cia mathukuru ma secondary ri airetu tuone airetu turogote airetu a thukuru fulani kenaki hatikorogwo mitaratara mikinyaniru ya ri airetu ona matana kinya guthaka high school ri he kundu makorogwo mari ugatonya high school ugathi na bena guthondekererwo we academy ugoka wabatirite ugo no ga transition nginya kuingira thini wa timu ya seniors ithui ma project maya na ma academy maya manini ma kurora under 13 under 15 na nginya under 16 ri gutire twaga gwikirira maundu macio niki kigira tuwe gucenio cia mathukuru na KSSC ndiehota guturumbuiria taranda uria mathaka goriteria tamu yo mubiro ucio wikuo niguo ako gutiri na mathaka gutiri no horo ngiwo thaki rathi na mbere cukuru ni athaki makorwo mekirathi niguo FKF mitaratara ya ku develop talent na gucicungari na gucimenyerera gukinyiriria athaki acio ni makinya ikiro-ini iria marithiaga ri niguo tugakinyiria ku ri tukaumirira ku ona tukaumirira ku ndakwira no nyite wega turionagira timu cia Tanzania na cia Uganda turi morota koguo aria tugege twari level imwe mabatirite mathiete nginya ma World Cup matutigite haha tukiriaria ni kuremwo uhoro wa gukorwo tugithingata ukuria noreri wa taranda citu na tondu ni kuheanagwo nginya igina ni FIFA cia ku develop talent ri sikiriguo mbeca cithiaga ku icio ciratuma kugia na njatukano we ni urire muno ithi tutirona kindu kani kigithiaga na mbere ndiuwe tukahonokio no sijui riu ri hey reke ngwire mugure tutiraheana ciringi 5,000 in the next 6 minutes tauga maripoti maripoti ya hivi punde sema nini maripoti ya hivi punde kuria gwacheza cheza ithe ndwirire mundu acagure ka box gake niguo na twambiriirie na kuga atiriri uthie ha star 779 hash ucagure kindu gigwitwo Inoro kana session yoro rathikiriria ni Inoro ni number 2 ucoke riri ucagure cheza box no ucagure ka box gaku na wikire pin yaku twarikanira atiriri itwerana atiriri we kuria gwa ka box ri no ucagure okore indo no hotane niguo nitweria muthikiririo guo na twamuthereria haya
Thikiriria tondu ndirenda twita mundu wi haha. Meshek Mwangi wa Chege acagura box 3 na igirira. Meshek ino kana cigana? Ka box Aino kiaki 52,456. Ucio ni agwira mukiria wake mwena mukahuro wega hau thutha wa gwikira pini yake na umenya undu ungi nui no tukorwo wa muta Boniface Meshek ri Mwangi niwe tukorwo nake mwena ungi wa Nduru na ukore ya bona thia ithano na nui no ukore ningi tukigathika Meshek oinge ithano iguru wa mitio 52 reke atiriri ni finye nini finya yo kitu asa botige twambe twarie na Meshek tucogothe riri wacha tuongee na Meshek bwana. Meshek akiri na ngiri 52 tareke tumuria araigua atia ngiri 52 oro uguo ri tamuri auta gwikira riri 1212 hinya haha Meshek ri aria marahuthiriria auta gukimahe hinya gukimahe horo wa gukorwo magitikia muno makiria we utari ureka atiri aria we utari uraingira hau ri we urie niki wetereire we urie niki wetereire unakojea nini haikoro mundu ucio ni athie na 52,000 kuigua nginya hello Meshek kwerwa atia muthuri wega muno ni njitagwo Cohi wa ithe Bethi na twina mugure wa Karuiru Meshek kwerwa atia hwaini gutie na oru riu gutikire kwa inoro tithio turage kugeria gugutanga ithaa riri ni tuona ni ukuingirite kuria gwa cheza Meshek ni nguingirite ndirona wahota na mbeca cigana ndona 52 ngiri 52 na magana mana ma 56 uraigua atia muthuri ukunjurite mukunjo mwega githemba kiu hwaini uyu ni ndaigua wega no ndigwitikagia nguonete ona tari o itheru aya ukuonaga tari itheru ndugwitikitie ni nyonire ndona ndero congratulations ndona no take ndiratindanira warora balance ndonetikia ndiratindangira ona tondu ndiwira-ini ndiratindangira riki wetereire urikie wira nigetha riu ugiconfirm kana ni uhoro ugiikarire uguo guikarire very nice Meshek wi mwena uriku ni wa mwari Dandora guku Kanairo guku Kanairo no heho turanywa kariwa ni karegete kuma biu guku Kanairo no tukwiyumio nako uguo no nĩ ngĩ we ndũrakĩhũrwo nĩ heho tarĩ angĩ tondu wĩna kanyamu ta kau kĩambĩrĩria kĩa mweri mũthuri rĩ reke nyambe njĩtie gathubu haha wĩthondeke baba witũ ringa igĩrĩ tiga kĩmwe aya thengio mũno mũno nĩtwakena na ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa gwa cheza nĩwakĩona maũndũ matiroka ũru nĩndona nĩndĩcoka gũthaa nĩndĩthakaga rĩu good thank you very much thank you nĩtwakena riu cetagwo Meshek etagwo Meshek enda Dora guku Nairobi niguo na ithuĩ rĩu rĩ atwĩna mũndũ gwĩtwo Bethi wa Wanderi rehea Bethi wa Wanderi rehea Bethi rĩ reta ya Bethi wacha ateretwo Bethi yo retwo Bethi ta mwarĩ wa maitũ It's the kids, baby. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy. Hey, where's Bella? Bring me Don Julio, Casamigo, Biggie So Junior. Journey party after party. Party after party. aya turetha Bethi
Hello, Bethi. Yes. Kwerwo atia? Nĩ kwega. Ona ithuĩ tũrĩ ega biũ tũtirĩ na kaũru ĩ. Ti ithuĩ twakiuga tũgũcarie. Okay. Bethi wa Wanderi. Yes. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri mami witũ? Ngong'u. Wĩ Ngong'u? Kũrĩa kwa Lerenku. Kajiado County. Kajiado County. Asante sana. Tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ. Kana ici tũraria cia gũcheza kũrĩa gwa star 779 hashirĩ. We nĩ ũgũciguĩte na kana nĩ ũgwĩkĩte o kaũndũ? Nĩ ngwĩkĩte o kaũndũ ndĩmũthikĩrĩirie haha. Very nice. Rĩu Bethi witũ rĩ. Tuma na kanyamũ tũkũneanaga ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 5 ĩ. Okay. Angĩkorwo no ũhote gũtũrorera thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ. Wone kana nĩ wagĩkĩona kanyamũ. Rora wone kana nĩ wakĩona kanyamũ nĩgetha mweri ũyũ wa kanana ũkĩambĩrĩria we ũkorwo nĩ wambĩrĩria na kagũrũ kega. Tũcũthĩrĩrie nĩgetha ũtwĩre. Na ndũgagĩtinie tũrenda ũrore o tũkĩaragia. Naitwa Bethi na Ikua Nderi. Nĩ ndona 5,000. Very nice. Koguo nĩ ciakinya Ngong'u rĩu. Nĩ ciakinya Ngong'u. Rĩu andũ a Ngong'u mena riboti atĩ bonathi cia cheza nĩ ciagwa kwao. Nĩ ciakinya. Nĩ ciakinya na nĩ ngatho. Thank you. Ũthiĩ na mbere na ũgĩcheza tondũ ũguo kwĩna nginya mbeca cigũkinya o mirioni 1. Nĩma. Ndũngĩmenya rĩrĩa ũkũgwĩra mũkahũro mũraiharaihu. Nĩguo. Na maũndũ maku makorwo magĩikara makĩrĩ mega. Nĩ ndakena. Nĩ ngatho na ithuĩ nĩ twakena mũno tũgeithanirie mwena wa Ngong'u sana. Hwaĩ-inĩ mwega. Oro ũndũ ũmwe asante sana. Asante. Very nice. Good. Bethi rĩ. Nĩ araiguĩka nĩ egũtwetereire. Bethi tareke nguĩre. Bethi auma na ũhoro ũcio. He kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ. Wĩtĩkio. Thutha ũyũ nĩ tũcokete tũkageria kũrikarika ũhoro wa mathomo na kĩ. Hena tutugaga atĩrĩrĩ. Ndiũĩ alignment ũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Alignment rĩ. Ũkorwo wĩrĩrĩ. Nuona wĩra-inĩ. Nuona wĩra-inĩ cia irathimo. Rĩu niĩ ndĩ wa Karuirũ rĩ. Ngamenya raini yakwa nĩ ĩno. Na ngera Ngai andeithie mũno ndikae kuma raini yakwa. Ndigathi kũingĩrĩra ya Wairabethi. Tondũ kũu ndiĩkora irathimo ciakwa. Wegera yaku. Niĩ ngamate tu raini yakwa. Ngaconga nayo. Rĩu maũndũ makwa marĩthia manyororokeire kũ? Oro hau. Raini-inĩ yakwa. Rĩu wa Wanderi rĩ. Auma mũbango-inĩ. Ona agĩthaka rĩ. Auma mũbango-inĩ wa rĩrĩ. Haha mbere noho niĩ ndĩrateithĩkĩra. Nĩ ũtutaga alignment. Ũkorwo wĩ mũbango-inĩ wa rĩrĩ. Wa harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Na rĩu nĩ irathimo thutha wa irathimo iria ingĩ. Nĩ menya ka thutha wa menya kerĩ ĩngĩ. Na nĩkĩo tũhoyaga mũno rĩrĩ. Ngai atũteithie kũ-discern rĩrĩ. Discernment tũmĩtaga atĩa? Kũmenya. Kũmenya kũrĩa tũcĩra tũrĩa irathimo ciaku cigeragĩra. Nigetha ũgatiga gwĩtangana rĩrĩ na kũrĩa itarĩ. No gatiga kũgio nĩ indo ciene. Na ciuma mwena ũyũ. Rĩu wanamenya ũhoro wa kũ-design. Ũngĩkorwo wĩ mbere. Wanamenya ũhoro wa kũnjia raini rĩ. Wewe maisha yako inakuwa very simple. Uikaraga ũguo ta barare. Rĩu rĩ ta maririkania atĩrĩrĩ. Nona icio nĩ ithano ciathiĩ. Nĩguo. Rĩu in fact ũrĩa tũkũnengereria ĩgĩthi kwĩhanda thaa 2 rĩ. Ũcio na nĩwe rĩu ũgũkĩrĩa wega. Tondũ ũcio nginya cia kũrutana marupurupu rĩ. Cia kũrutana marupurupu na kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo ikũmbĩ. Hua. Nĩcigũkorwo ciaku we. Athiri ĩto ĩrĩ ĩmwe. Githĩ tũtimerire nĩ atĩa mũndũ areka. Akĩrĩ harĩ hashtag 779 hash. Ugacagura cheza box. Wona wacagura cheza box ugacoka ugekira ugacagura ugikorwo wi wa mbere ri. Aikorwo ni rita ya inoro namba 2. Ikuoya inoro. Ugacoka ugathiri gwa cheza box. Ugathiri hau ha cheza box. Tuthanduku tunari. Twirĩtitwo twina kindu. Ona no kuoya kamwe. Namba rĩki wathĩrĩrio nĩ roho. Reke roho agũteithie kuigua nĩ namba ĩrĩkũ ihana ta ĩno ũritũ. Ugatindĩkana namba ĩyo. Ugekĩra pin yaku. Good. Okorwo maũndũ maku meigĩte. Na ithuĩ tũgagwĩtĩra mbeca. Ũgĩe mwena ũcio ta Meshaki. Nake ũgĩe mwena ũcio ta Meshaki kana ũgĩe mwena ũyũ ta Bethi. Maũndũ maikara wega. Maũndũ maku magakorwo me properly. Good. What else are we waiting for? No wageithio nĩ rĩrĩ. No ũrageithia. Tũgĩthi kwĩ Njathani. No wageithio nĩ DJ Smiles.
DJ Smiles arajira atirira akiaria Rusungu na Ruswahili aramuikarire katika shajara kwenye ngeli kwenye Kiswahili chenyewe kiramuikarire akarora na hamwe. Ni Smile ni wakuria kiria etagwo Ajohita ni wakuria Karedi ndakimenya. And you know the dad is my friend. Mr. Gicuki. Ejamba njega muno. Ni kiria ni coach wa mahenya. Riu ni enda guikara agitutishaga. Naki? Tondu muthi ena ndaci kundu gwitagwo Nam Lounge kuria Kagio ni kwerekeire. Nikuo arorete. Riu ndakinjira atiriri. Mutirageithia the number 5 most DJ most followed on FB. Ati wowo Mark George na ke kuwe kugati. Ni gututisa tareke tombe tuikiatiriri. Ni corona ndasi njega. Dinasara ni rogirie na ndai. Dinasara ona niyo ni irikitie kuruga ndenda tuthie kwi Jathani moja kwa moja ona twarikania na Jathan tukorwo tugiuka one on one nigetha maundu magikorwo me sawa ni Dinasara na ndagika imwe. Ugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine. Matemo ma mohoro thinashara cia hwaini. Minister wa ugiteri wa thini Kipchumba Murkomen ni anirire mubango wa thirikari kwitukira honge cia ugiteri kuthania na hutheri wa ndumiri cirauno rukomo na itanya ria gucugira rumena na ngahiha bururi-ini. Akira rimwe na wa Tot county-ini ya Elgeyo Marakwet, Murkomen ni arutite mukana kuri ateti kumana uteti wa ngayukano akiuga honge cia ugiteri ni kung'ethanira nao. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga violence, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language. That is incitement to violence. The government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. Ukileta maneno kelele utapelekwa kotini. Uhoro wigie kioneki kia mwaka wa 2016 Murkomen ni oriti ya Kenya kunyita mbaru kioneki kiu kira mutongoria wa bũrũri akaruguria tariki 12 mweri wenana mwaka uyu niokire atongoria aria mararegana kioneki kiu akiuga matiri na mubango oro wothe na bũrũri kana muingi wa Kenya. Ile program rais alitangaza juzi, ile rais alisema the future of Kenya inaenda kujengwa, kubadilisha Kenya kutoka third world country to a first world country, because His Excellency the President believes in equitable development of our country. Kuna watu wengine walikuwa natupatia historia wengine hapo ati unajua tunataka human rights, hatutaki maendeleo, hatutaki barabara. Sisi we believe there can be no human rights without the right to health, without the right to food, without the right to housing, without the right to clean water. There can be no right to life in Article 26 if we cannot implement Article 43 of the Constitution. No right is better than the other. Aremi akahua githini kia wa muguma gatundo ya muhuro thini wa county ya Kiambu matigito magitara hathara nene thutha wa kahua kaoka grade 1 kuyo minada-ini iri na nuthu utuku wa gukia umuthi. Mugute ucio ukuretwo kwa kahua ni ukuretwo ri thina munene makeria amwaremi maracokio na thutha na kio kiao gatwika gia kurira thi. Nucirio ukuretwo wehereirie makeria matũra-ini ma gatundo ya rugongo kuria riu ithĩ-ini cia githabokoni igigania na kiriko cirikitio kuyo karashirikitio kuyo kahua kama merini ma besha tore mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Ngero ya uici wa kahua iri tabanirio utuku wa gukia umuthi ni ekina githii-ini kia wa muguma gatundo ya muhuro itigite arimi mekonotete ni hathara nene ya kahua karia maugite makoretwo marorete iguru. Tagwo Karanja na ndimu makumu na rucini ruru kahua gakiyitwo gothe ri niko tulimaga riu tuhinjite muno ni undu wa kurima kanyamu kari riu ni gakiye gothe riu tukwenda turorerwo undu uyu tondu na thigari kirio guku tukimenye thigari iri irakiruta wira uriku tugwitura tuhinjite tukirutaga wira na wira tukina umithio. Kuongerereka gwa ciiko cia uici wa kahua ni ndeto ituikite muigua kuri arimi ica ikuhi kuria uici uyu uthite na mbere na kumatiga ukia-ini thutha wa wira muritu. Njitagwo
njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro na ndĩ mũrĩmi wa kahũa gũkũ gĩthĩ-inĩ kĩa wa Mũguma. Rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ nĩ twatũngwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora kahũa gaitũ kaiyĩtwo kaiywo mĩnanda 2.5. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, arĩmi tondũ nĩ mambia kunwo moko na kahũa gaka nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma na njĩra nene nĩ tũrarigwo rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ twandĩkĩte tũkandĩka nginya Maathai, tũkandĩka Wocimeni ya Gĩkũyũ, tũkandĩka andũ aingĩ a kũrangĩra kahũa gaka nĩgetha tũtigĩrĩre kahũa gaitũ nĩ kauma na rĩti njega. Arĩmi aya mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja ũgitĩri wa kahũa kao, makiuga ona thengia ya ithĩ imwe gũkorwo cirĩ na kamera cia thiri ũkoretwo ũrĩ o wĩra wa mana. Kainde mwĩro na nyuĩ kamĩ kĩrore wega tondũ mũtura wĩna CCTV cirĩ karĩ bonoko ona itigĩkĩrĩtwo nĩ ĩrĩa ĩgwakwa tondũ nĩ kĩonaga ngui kĩrangĩra. Ino yanyu rĩ kĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ? Agĩkorwo mũtĩ no twĩria mwega rĩ, andũ angĩ wĩra no tuone andũ angĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro kũruta magũrũ ngonia na kũmahe kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa arĩa maratabania ngero ici cia ũici wa kahũa. Kahũa nĩ tũkoretwo tũgatungata na njĩra nene nĩgetha tuone umithio. Rĩu nĩ tũramaka mũno tũkarigwo atĩrĩrĩ, kahũa gaitũ tũrĩrangagĩrwo nũ ũrĩ tũroragĩra kahũa gaitũ tondũ rĩu kambia kũigwo gĩthemba gĩkĩ rĩ, nĩ tuona ta tunĩtwo moko na njĩra nene. Tuinĩtwo moko tũrĩ arĩmi tondũ rĩu kahũa ke wĩra mũingĩ mũno. Kahũa nĩko gatũmaga andũ aingĩ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mahinda marĩa kararĩhwo. Na ta mahinda maya kahũa kambire kũgagĩire mbia ihinda rĩrĩ nĩkagĩte mbia. Nĩkagĩ no gũkorwo gakĩrorwo mũno tondũ nĩko andũ marorete igũrũ. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa wa Mũguma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 1 cia hwainĩ, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Muregakirwo ndarega tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*447#. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*447#. Mũcemanio rĩu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio itatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ. Nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori.
Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Yeni mugate ongerea na shai, urie na iria, urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rushini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Hey, Tonia, mami wadiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire. Mami wadiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Philip, baba mzazi, salimia dama. Waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago. Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo. Waiwakiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago. Dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Engineer Brayo What alero Juga nego dieguito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kadihoko Juga nego dieguito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kadihoko. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Samboro Salimia Jose Fighter. Oyo endo netorimo, oyo vito na ilimo. Na idua nake agethongori, totia hagerera ngori. Oyo endo netorimo, oyo vito na ilimo. Na idua nake agethongori, totia hagerera ngori. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Dendiro, mami dendiro ngerigo. Mami dendiro ngerigo. Rubani Khalif Cairo, twende angani.
waigua kiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Wakili Saimo Salimiana Mombasa Tonia ate ndendirwo ngĩrigwo ukendwo ukerigwo ati riu kiu nikio gitumi kiria ati utathiaga kwanyu kaibaga ati reke ngwĩre ati andoni igwe ati mami ndendirwo ngĩrigwo bana aturiganagirwo nĩ guthi kwa nyina aso hau heka undu hiyo sasa tuambiwe kuna kitu ingine imewekwa kuna wewe hata si chapati peke yake wewe nginya mandathi ni urite rĩbaro wega mũno etagwo Tony Young na nĩ kamwana ka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu nĩ ga Kiambu County. Yes, na nĩ kandainaga wega mũno Tony Young. By the way, Tony Young rĩ ukirora nyimbo ciake ciothe tiga rĩu ũngĩaretĩtie mbeca mũthenya ũngĩ ciothe nĩ cia wendo na nĩ ũrĩa atendetwo nĩ wendo ti atĩ nĩ ũrĩa aganaga he rĩu ngĩendaga roke rwa mbere enda kwendia higo agũrĩre mũhiki nduthi igana kimura ati he mweri ũmwe tu 1 month na nowe wakwendwo nĩ kĩmama akendwo nĩ kĩmama agĩikara ũguo akĩona kĩmama nĩ kĩamũnogia agĩkĩra ndingĩũmbĩka Tony Young rĩ karĩ ladies version men's version ya wa mama nĩgũthĩnio nĩ wendo kugio pio literally akĩigua rera nyina ndainũka ndamuthikĩrĩria araigua nderegete kũinũka athia kero ndagathi na nduma herũngĩ egĩte ainĩte rwetagwo wetagwo atĩa etagwo herũngĩ-inĩire magi herũngĩ rĩu auga no akĩerĩhĩria ũngĩciũka gũcibuata ũguo rĩ nĩkuona mwana ũcio naturally nĩ mũnyarire hena kaũndũ gatarathiĩ ti atĩ nĩ mũndũ mwega nĩ mũnyarire wega nĩ wendo otherwise no tũrathiĩ wega ici ingĩ to nĩ cia kwanyu rĩ tũthiĩte wega sana reke ngũnengereria ici rĩ nĩ ngeithi cia engineer Kĩgwa ararĩ candidate wa chama kia Jubilee ule ararugama na Jubilee kuria all karau tukaonyesha yeye Rukungu na view mureka uguo view mwana wanyu tukiuga madego kinyia me ngai itutagaturio kinya tukagwitia rira githikiririe na riu nio magi uranagira giturwa na kiragiri kia mweke waga waingĩrĩire haoru aca tiga kuingira murata wakwa ndirakena riu ri aranjira atiriri engineer Kĩgwa aranjira atiriri arauga atia first ni mukenu muno ni igwa tukidiscuss very vital things cigie mubira wa bururi wa Kenya no ni arenda na no ende muno thirikari ikorwo na proper frames mithingi kana foundation the systems njega cia kindu gigwitwo riri gukuria wa taranda sports management tondu angikorwo uguo niguo arandikita na githungu angikorwo uguo niguo turathie ri hatire handu turathi
Tati no kuhura mai na ndiri. No taranda tu tura waste. No taranda tu tura waste. Na guthukuma na ciana ciene. No taranda tu cia anake na airitu turate. Na uhoro ucio ri. Ajira nĩ mũrũgamo wake na nĩoĩ nĩ mũrũgamo andũ a Karau. Ati na nĩma nĩ ngwĩtĩkania tondũ ndĩ na ũmwe wa Karau haha. Ati thirikari ingĩ gũkorwo ina proper foundations. Harĩa ũkwaragia ũhoro wa kwambĩrĩria ground. Twambatĩte ũguo. Tugathiĩ ũguo nginya tũgeka atĩ. Tareke ngũcokie handũ o point-inĩ ĩyo. Just go point. Wonire Jeremani thĩinĩ wa World Cup yaumĩire kũ? Jeremani ona ndiakinyire group of 30 round of group stages. No menya Jeremani nĩ meritwo. Nĩ meritwo. Thĩinĩ wa Europe wĩwikari ya Spain, Italy na kĩrĩ. Nĩ ũkũririkana ndũkũririkana hĩndĩ ya Mario Götze, hĩndĩ ĩno maroka nginya kũhota World Cup 20 I think yarĩ 2014. Ndũraririkana hĩndĩ ya Ozil na arĩa angĩ ya Manuel Neuer na arĩa angĩ. Jeremani yarĩ na academies makĩria ma 600. Nwanyita? Academies iria njega mũno iria ciathire igĩũka rĩu cikĩruta imwana ici Kai Havertz na arĩa angĩ. Nĩguo. Rĩu thaa ici rĩ nĩwe erigĩtie. Nĩ hũragwo nĩ kila mũndũ. Nĩ aca nĩwe erigĩtie in terms of academies. Mena academies. No nginya maumĩrĩra mao World Cup rĩ no kĩo maraumĩra level cio makĩrĩ. Mena academies less than 315. So nĩ kũmaanisha orĩ mena mũthuri ũrĩa ndietagwo atĩa ũrĩa etagwo Loe, coach ũrĩa wa Joachim Loe, coach ũcio warĩ wao. Makinyire andũ makĩonanga by the way nĩ twakinya anga hatirĩ bata wa academies tutirĩ na andũ tũrapingana na ũgĩkĩro level ĩno twakinya. In the meantime hĩndĩ ĩyo cirakua cia Jeremani rĩ mabũrũri no gwĩthegea. Ngeretha rĩ yakinyia 600 academies. Spain rĩ yakinyia 500 me kĩndũ. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Italy the same. Wathiĩ Faranja the same. Rĩu mabũrũri marĩa ma boost kuma na thĩ aya nao marete atu na harĩa. Nĩ igua Mũgĩkũyũ akiuga atĩ rũru rũtarĩ njaũ rũtirĩ rũcio, yani hau hatirĩ rũru rwĩ hau. Ũguo nĩguo rĩu Jeremani ĩrekire. Rĩu ndĩronire magĩthiĩ gũcaria mũndũ ũgwĩtwo Jurgen Klopp. Nĩ gũkorwo ena ihinda iritũ mũno gũkorwo agĩcarĩrĩria. So the same thing noyo ĩrahappen gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩra nĩ mũthingi. Ona ũngĩkava nyũmba ũkave na marabati marĩkũ ũgĩcenjagia rangi ũkĩhũraga kono ũkiunagĩrĩra ũgetha wĩrehe design, angĩkorwo mũthingi wa nyũmba ĩyo ũtarĩ proper no ĩrĩguana no ĩrĩharagana. Rĩu rĩ ũtanathondeka mũthingi kuna maneno ingine wachana nayo ya kule mbesha hapa juu ndio ulikoragwo ni wira wa mana. Habari sio za hivi punde sana lakini ni habari, lakini ni za leo. Ni habari zinasemaje? Manchester United kushapiga Atletico Madrid. Na unajua tulikuwa tumepiga watu wengine hapo Rosenborg sijui nini kama bao 5. Sasa mzee wa kazi Brian Mbeumo amembeumika kushaweka 2. Nĩ twakĩgũtha andũ megwĩtwo Atletico 2-1. Chelsea nĩ ũiguĩte nĩ mũhũrirwo nĩ Tottenham 2-1. Ya muko na nĩ mũraheirwo bani by the way 2 summers mũtingĩhota gũkorwo mũkĩgũra athaki. Nĩkĩ mũkũgũrania tũragũranirie na nĩ mũragũrania everywhere. No reke ngwĩre hena kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ mũronire. Tũragũrire rĩrĩ gũkanda kau ga Kazakhstan Welbeck twĩnake na hako kijana ka Dastan. Yes, na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Henderson. Yes, mwena kĩndũ tũrethaga rĩrĩ he mwanake tũragĩrĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Aston Villa na tũramũrĩgĩra na kĩmanjĩka we kĩega ĩgĩkĩrorwo euro milioni 117. Arabu rĩ nĩ mũrarĩ oho na mehemehe cia kwenda mũndũ gwĩtwo Vinicius. Aca yo nĩ Arsenal. Chelsea ati andũ mohotana Vinicius tingĩgweta 400,000. Muti handũ mũraigua no tũmwĩrirĩrie tũkĩendana o mũndũ mwana tũrĩ o andũ no ningĩ hakinya nĩ hau tũkona rĩrĩ Vinicius ngũciria andũ arĩa maramwenda mũno nĩ Arsenal.
Arsenal ina bata muno ya mundu gwitwo Arsenal mutwe sana Arsenal tiwe umetie Vinicius arenda biu guka Arsenal Real Madrid nio ina matarakenda ku contract yake matarakenda ku renew nigetha ona nyonire omuthe ni maramuheire offer no Vinicius ri weririkana Vinicius kuria ni akoretwo ari na thina he kindu kimwe kwina kindu kirari andu Real Madrid ona tiria umenye master maria meko niki kirathi na wabe understand mundu gwitwo Jose Mourinho no nonsense is a coach no nonsense doi maringo ni kuri coach urehagwo ku manage kiburi kenyu na ndatamburaga tondu nona ritwa ria Mourinho ri ndungira Mbappe ritwa riake ni inene gukira ria Mourinho ndungira Vinicius ni egukuiga bench na ni ukumiria ni Mourinho ndari rucio so Vinicius ni aramenya minyonyo yake kuria yahota gukorwo aga go perform ahota gukorwo akiigwo bench kuria mundu ngi ndiramenya na nikirona Mourinho okari ndonire ni ambire kugira muthuri ugwitwo Diomande wa kuria Ivory Coast amugira kuria Germany Rodri kuratuika afuatanite na Rodri muno thina wa Rodri ni ati ni arambire guthie injury Rodri ni arambire guthie gukorwo ari injury ti injury ambire guthinjwo mugongo so ahota gukorwo ari nja na kirafu gitingienda kuoya risk teyo so nikio urakeigwa magetha replacer ya ukorwo utiuko kwire na gap so uria ni mamurekererio na nyonire omuthe kwirikanite atiriri kirafu kia Madrid kirite Vinicius atiriri waga gwitikira mbeca iria turakuhe riu tutiguguthaitha no wiki atia no magare na Vinicius ri Arsenal ni ramwira atiriri we waigua kiria ri ungiigua tu ni urenda kumana ni waheo kamwekeri thimu ya muguri witu online no utuhurire na kuragituika Arsenal iri ndikumuriha 400 euro 400 o wiki na no cio rakiendaga gwiciria ona Vinicius ndaroneka tarenda gugikara kuria Spain nyaramenya muthuri ti Mourinho ri ni megutindikana ahota gutindikana no ni ndirauga atiriri ni agukorwo akiheo priority him coming from Madrid ri cup yake ya Arsenal ni given like air play yake no ginya arigiega ni ihinda ria guthaka as compared to uria ndungimenya uria Mourinho ekubehave nake makiria maumite season iyo marakimire ria marakire na kiburi mingi sana ni radigithia tondu ni ndona omuthe ni igurire muthaki etagwo something Guimares wa kuria Newcastle na Guimares reke ngwire kimera kiria kingi ni atindikana muno kuria Newcastle na ni muthaki mwega riu gacoka ngarigwo atiriri sokere Vinicius na soke riu na kire na aria aikoretwo nao agikonyore na aria angi gikonyore ndeigwa renda gukujana uguo anengerano nigetha maneo Alvarez wa Atletico Madrid haiya gikonyore ri agutungata ukimera kimwe ohetwo na gabataraitha ikamuhuko ahenda kuneanirio mukiambia icio ri muthie na gaka sokai na gaka uguo toguo ona ithu turagika Dilamp na athaki aria angi wenda kunjira Gyökeres darari wa uteithio munene thini wa Gyökeres wa Arteta ona ti uteithio pase gwiciria ni format ya mubira etaingiranire na uria athakaga kuria kundu gugwitwo Portugal okariria mamurehire ri nduihe mundu kaga agetikirwo ni mubira uria uguraga inde gakorwo ni giaku uria uguraga gategwa gagoka agetikirwo ni nyama kana gakaregwo ako ni kamugoco so uyu kidogo riera ria Ngeretha nita niona ndirauga reke mamurekereria ngithia Atletico guthi gucangararira mwena ucio no athie na gikonyo handu atuturire tondu Manchester ni twamwendete muno ririkana ni ndakugucio ni Amorim coach wake wa tene akiuga kwenda kuria kurahotwo ikombe ndio Manchester tutiakire kindu kiuru sana riu ni wocio kindu gitangiendekire ni mundu riu ni wocio wohonaga konia kai mwatiga gaka kai mutegukuaga gaka gabatara ithere ke ngwire mundu gwitwo Njoro kuria mwena wa Juja na tugethanirie Juja ginya kuria Mastori aruga turirikania andu Manchester imepiga hao 2-1 na ke mundu gwitwo
Sir Nixon Boro wa Ndugire akuma Kindarumara gwa geitheriai my dad mwalimu Benson Ndugire wa Gicuhi kuria Karende na andu ake othe o haria mari makigeithike muno sana Boro rwa mundu gwitwo Tony Young wachaneni na hiyo wimbo sana. Good. Ena mundu rauga atiriri shohitera mugure Arsenal kichwa siku gani? Mena Fred ri umuthi katari tene ri matia kiambiriria kubuka Arsenal kichwa ya aturaria maundu maria meho tutigiaria maundu matari magoka ena riri Andrew Macharia ena mundu roria atiriri na nima athaki mari hawo 400,000 euros o kiumia mundu uroria kiuria taki ucio katoi kwina muthaki uthondekaga mwaka athondekaga mbeca ona ni mwaka mathondekaga mbeca cia budget cia mabururi bilioni cio mutaraga cia ati mukithoma budget ri budget ya bilioni ya aramithondeka niyo mucara ni mucara wake wa mwaka nduigwa kwina athaki mangihota kurugamirira mabururi maigana ona ma Afrika na ni muthaki ta CR7 ri ora tondu mukiri hori CR ukirugamirira ithue na Suruhu we na CR7 ni gwika uhiki ni umuthi auma no hiki gwika uhiki ako kuratuika ni muhithe muno kweruhia na etagwo ati mumuikio ni Georgina kana uriku Rodriguez etagwo Rodriguez megwikaga uhiki umwe uria umuciarire twana ni tuna kana tutatu twake ena ciana 4 ni ithano I think ena ciana Georgina Rodriguez gucia the Spanish model tagaira wa ku model megwikaga uhiki na kuratuika uma muhithe muno ni munyamu ni wikirwo ni wandikitwo atiriri kura mitambo-ini ya IG Instagram rudika ni go translate CR7 ni akauga atiriri true love is not measured by time wendo wama ndungithimikaga ni mahinda kana mahinda it is measured by the hearts that choose each other every single day ukahaha uthimikaga na riri na ngoro iria cicaguranaga oro muthenya kwendana oro muthenya ukira imagine Cristiano CR and Georgina on Girlfriend's Day Rodriguez ceremony Saturday 7 p.m. Quanta dere gaira pale Sintra Portugal ni estate Portugal ya Itonga kunekuo thaa imwe cikihanda magongona na kurianira na kuga ngemi cia no ageni atiriri at true love is not measured by time it is measured by the hearts that choose each other every single day ona kuumeka na kware kana kwina cio kana gutire you are choosing each other each day ani ivatoro ndikwinukaga na kindu kwandika umuthiri ni ndainuka na kaundu ga gucaguraga my person every single and every day ona kuhana atia riu twana kinya hau ri Anthony Gacunga ri Dr Hook ako tunde kuma mwena wa Gikuyu Simon Mugona akirauga haro inoro ithuĩ twĩ salama Ndung'u wa Nyambura original twĩ hamwe muno thika salimiana thika sana nake mundu gwitwo Andrew Macharia ako vizuri arauga geithĩrio Jathan asalimiweko Jathan sana salimia Jathan sana salimika era tuikirio ro hanini na cia mathukuru ma secondary tucoke na cia mathukuru ma secondary nigetha ndeto na ningi tutikamite ro uguo na niwageithio ni Bishop Kero wa riri wa kanitha wa New Nyahururu KAG kule mwena wa Nyahururu naona mwaka wa 2023 birthday ya yari ho ya I think 2026 rudo kiruta miaka 3 I think yari ya 19 kana yari yake yari ya birthday yao ya Inoro 2023 ya 20 years ito keki to meteneirie gwake kanitha-ini kuria Nyahururu New KAG
nĩ Nyahururu KAG kũrĩa Nyahururu. Ngũririkana twĩna mũndũ gwĩtwo Patrice Mbili, jesi yothe rifari mwenyewe, Jiko Gitonga, Benjamin, twari andũ aingĩ mũno mũno. Iti miaka itatu itire 2026 ya 2023 yo ndirakuhe utokite hau utokite ri twamitinagiria kuria kwa ndungata ino ya Jehova na gitugeithanirie Nyahururu muno salimiane sana ona mundu gwitwo Manucho ri wa kuria St John's ri tumwira congratulations umeona ako na majambo zile Friday ingine dana ena riri yakenerera githomo mwalimu hari akona na ceremony ya kugraduate. And by the way, congratulations Harry Manucho. Manucho ri gukorwo umite hau hothe akabato gwagathio gwo na yari kada ya nduthi ini akabata na riu thaici ni na mo degree wake na ngubia ni ahetwo the power to lead deke gwire riu congratulations mundu gwitwo Honorable Anthony Marufu Manucho ataratuitira igongona ria gucokia ngatho kuria riri Ndutumi village Mugoiri kwa mwalimu Hari mwalimu Hari Kimwaki Friday riegi 2026. Congratulations muno. Ni kwirutaniria kunene mathomo uri na waigua ri. No wega ngai wona by the way. Wona kanya. Coka. Ona ni kwenda onawe gukwira. Ungiona kanya. Yes. Ona ingira maria mahwa-ini. Coka. Ukamba tukuma mathaa meri onira ini kamwira ukite kuginyana na andu ha ni racuria ri. Rudi Gobaro. Ni ungurite Gubaro mathaa maigana? Meri. Hatire ati undu. Gathomo ni kega mundu gwitwo generali. Twabe tukunde tumai tugicokereria ri. Hanini. No twethane na coach Jine wa Ruthimitu atwire arefangate ni nyonire andumira uria nyana keceke igigarika muthenya wa rucio bitika-ini cia mathukuru maya ma secondary mwena wa volleyball na noho tukiruragia ciuria cia niki kiraria kiria kingi niki kiratuma timu ikorwo cigituka disqualified kana cigikio nja ndagika-ini cia muthia thutha wa kwihariria kunene na kwihotha mahinda na besha na maundu matiganite ri niki kiraria kingi makire guku mwena witu wa gicigo gia gatagati iga bururi macio ni tuona twacokereria na kuria gwa star star 779 hash tuthio na mbere tondu tukirio na besha giri ona ndirona riu ni ikirite ni thiangu tondu tukiugire tukuhatira muthikiriria kiria giothe gi ikombe na twarikanira wega na wega atiriri kiria arabatara gwikari makinya tugire ni mana makira muno ni matano ria mbere ni ria kuoya thimu yaku gathie haria ha phone kana haria twitaga ha keypad ukahinya star 779 hash wona wahinya star 779 hash igagutwara gikoniria kuria mbere na ndirakwira uguo ni tondu ndiramenya hi no korwo we uguthakariria kuria mbere ni gukuria session iria urathikiriria na kuria waiguira ndeto iyo ndugukihinya number 2 number 2 iramaanisha inoro ni namba ya inoro ni number 2 so icoke gutware handu andikitwo cheza star 779 hash na win up to 1 million Kenyan shillings na ni ukuona hau kienda number 1 yandikitwo cheza box iyo niyo turenda ucagure wacagura cheza box iyo ri igukuhingurira handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 hena tu box ituna box 1 box 2 box 3 box 4 wendo gugicagura ka box kamwe kuringana na uria ngoro yaku iraigua mawuigui maku nimo megugutua muhotani wacagura ka box gaku riu uhorere wikire pin yaku weterere he muthuri wahotana witagwo Meshaki wahotana 52 na magana mana ma 69 acagurite box 3 ucio no wega no nuona ona tugika draw ya bonus ta makaritwa ya mesa kiriumo no tuaheo mundu gwitwo Bethi wa Wanderi kuma Ngongu riu koguo we niwe na ndirera mundu ucio atiriri mugure thina waku no 2,000 thina waku ni 3,000 kana 4 ona 5 star 779 hash fanya hima maundu meke atia maundu me yake ige kabisa very nice.
ukisiaga kagero tene magakunyarara imagine toire tuna tuno muthakara na wona takaria uiwendaga ukona kagigaga gutukania. And we still learning the basics. Every day feeling like we're stuck in the matrix, enslaved by the time that we feel like we're wasting. Chained to the hustle, dreams that we're chasing. I want to be free. I want to be free. Kerenyaga, yonyore awekaga, yoga metawe. Kerenyaga, yonyore awekaga. Yoga metawe, kerenyaga, yonyore awekaga. Yoga metawe, kerenyaga, yonyore awekaga. Yoga metawe, mono huku kwena fodi, na ikeno na dayo moye. Fodi, na ikeno na dayo. Todo fue na fodi, na keno na rayo, oye. Fodi, na keno na rayo. Oya setagwo Irosh rwimbo rwitagwo Kirinyaga na nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Irosh rwimbo rũthaka mũno. Very nice. Oh yes, na rĩu itigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 18 mũgũre 18 minutes nĩgetha ihande thaa ĩmwe kĩhanda mũndũ gwĩtwo Jathan Kamau nĩ gũkorwo agĩtũthomera mohoro na njĩra ithiranĩte, nĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa bũrũri ũregariũra, ciaca ikinyĩte ha, irauga atĩa, gũikaire atĩa, maũndũ macio mothe gwatinda gũgĩthiũrũrũkwo nĩ atongoria. Twĩra ito nĩ weekend nĩ wamenya makorwo me busy mũno weekend gũkĩra weekdays. Ndika nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ndĩrakĩhopu nĩ matigĩte rĩrĩ wĩikania ciugo. Ciugo na ndigwĩcia nĩ ũhoro wa gũikagia ciugo mũgagĩtwĩta o nginya nyamũ cia thĩ-rĩ. Ũcio nĩ ũratũrakaria twĩta aikari na atũria bũrũri. Na atũria matũra. Na rĩu mwacoka rĩu mwatonya matũra maitũ o nja. Mũgatonya matũra maitũ o nja. Mũgoka mũgagĩtwĩta o marĩtwa-rĩ. Marĩtwa marĩa mũgũtwĩta. Mũmenyerere tafadhali. Yona tutire na thĩna tugaga atĩrĩrĩ. Mũmenyerere marĩtwa marĩa mũratwĩta, mũtigatwĩte marĩtwa tũgĩe ngumo mũno. Twĩte icio biũ o ũrĩa mũkwenda. He ũndũ mũratũka mũgagĩtũtonya na mwĩ njama. Mũtwĩtĩte marĩtwa mawĩtwa very funny. Tumũrĩke cia mathukuru ma secondary mbĩtĩka cia term 2 national championship. Itirakĩambĩrĩria rũciũ mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa M-Pesa Foundation Academy. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa foundation ya M-Pesa kũrĩa Thika. Na nĩkuo cikĩrĩ. Term 2 tuga nĩ tamu ya gũthakwo mĩbira ya magũrũ kana ball games. Twĩna mũbira wa magũrũ nĩyo football, twĩna horo wa volleyball, twĩna sukusuku nĩyo netball, tuko na nĩndauga horo wa volleyball. Volleyball nĩ wari horo wa sukusuku nĩyo netball. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Kabira ka magũrũ nĩ football. Yes. He mũbira ũngĩ ndĩrariganĩirwo. Tũrĩ tũmĩthako tũngĩ tũnini ta baseball, twĩna beach volleyball. By the way, beach volleyball ya mbũndũ gwĩtwo Buthia ĩrathakĩrwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Mang'u. Nĩkuo maitĩte mura kana nĩkuo kũrĩ na ground ya gũthaka beach volleyball. Na gũkĩrĩ na mathukuru makĩrĩ na timu ciacio kana icigo icio twĩtaga cia regions. Acikĩrĩ na timu ciacio cia gũthaka mũthako ũcio wa beach volleyball. Tũkĩmũrĩka mũthako wa volleyball tukiambĩrĩria makĩria mwena wa arũme. Tugakorwo na opening ceremony mũthenya wa rũciũ na anake marike kĩharo oro mũthenya wa rũciũ. Ririkana ngucanio ici nĩ ciratwĩkire affected na irakorwo igĩtĩra tĩri igĩthongathongathaginio kwa ihinda, tondũ ciarĩ cikorwo cikĩrĩkĩrĩra weekend ta ya mũthenya wa rũciũ. No rĩu nĩ ciakorirwo nĩ citindĩkĩtwo na igĩkorwo rĩu nĩ cirambĩrĩria rũciũ na igakorwo ikĩrĩkĩrĩra Wednesday kana gatatũ ga kiumia gĩũkĩte.
volleyball ya Rumeri twina timu thini wa pool A Northeastern maranyitirwo itemi ni andu megutwo Furaha Mixed School. Rift Valley mena andu megutwo Chepsaita. Nyanza mena Masara secondary na Central turi na imwana cia thukuru wa Kiaba. Pool B ina nyanake cia mundu gwitwo Coach Gine niyo Ruthimito Mixed. Igithondekwo muno makeria ni nyanake ithakaga kuria mwena wa Kibo. Coast twina Moi Forces Academy na kule mwana wa gicigo kia Western twina Chesamis na Eastern twina Matiriku ni onao ni mari na record ya uthaki wa volleyball kwa hida. Riu iri muthenya wa mbere muthenya wa rucio kana Saturday date 2 August mundu gwitwo Furaha Mixed ya Northeastern ni gatugana na Masara. Dore Kiaba ngucanio yao ya mbere magathaka na Chepsaita. Hiyo ni kuga ni mlima ukipatana na Rift Valley moja kwa moja. Nairobi magithaka na Chesamis na Moi Forces mathake na andu megwitwo Matiriku. Uguo niguo ngucanio gabagwo muthenya wa mbere. Na Kaka Musa kana faida tupu. Ni faida tupu. Dakiambite ndiko ici ni ambite guikiria gwake riu ni ako wa faida tupu. Akoeto ekuria mwena wa faida tupu pekee. Riu ako saidia kukaa na faida. Ni agakorwo agikire kuria kuria mwena wa Thika ground. Niguo. Nigetha agitubange muno makiria uria maumirira mako mahana ma day 1. Tukimenye ni atia timu icio cigukorwo cigika. Na igithie na mbere na njire hana atia thini wa makereka macio mangi mabitika cia makundi. No riu tukimurika cia mufira wa maguru ri ni kuragire na kizungumkuti kiingi ona ukinyeria riu ndire na uma wa no uranyitira itemi bitika ici thini wa Central gabira ka maguru thutha wa timu ya Ruthagati kweherio ikirika ni athakithiria athaki matakire etikiriku magitwo aguthaka akuma nja wa Florida South Sudan to be specific. Ona thengia wao gukorwo mena passes kana maratathi ma kuonania aya ni ya Kenya na ni maturite guku na amwe ni mekite mathomo maria tutaga ma KCPE mekirwo guku bururi-ini. No kiragituka ni kimwe iremithia iria coach Emmanuel Okero akiri nacio kana Ruthagati makiri namo ukorwo magithakithia athaki makiria ya atatu aria marakiandikithio ni KSSSA guthaka thini wa timu timu-ine ihinda rimwe makiri aguka kuma bururi wa nanja. Ruthagati mahurite andu metwo Kirangari njorua cia Kirangari kuma mwena wa Kiambu nio maturite maikarire giti giki kwa ihinda iraihu makiri ma miaka 5 gwicire ni 6 years nio maturite me njorua cia Kagithu kuma mwena wa gicigo gia Central. Ruthagati mayuka makimahurira karia final andu megutwo mwenda andu kuma kuria Kinangofu mayuka namba 3 na nyanake cia St Philips kuria Barisho Kirinyaga mayuka namba 4 gwakinya Ruthagati ni megutwika disqualified ni undu wa tumahitia hapa na pale ri tugikiruga Kirangari tugithie tugikiruga mwenda andu ndiu ni atia kamiti ino yatuire Barisho nio mabati gukorwo makipresent gikiro kana gicigo gia Central na kugikinya riu ningi muthenya wa ira kuratwika hehe na ti Barisho riu ningi ni mwenda andu kwana kinya riu ningi muthenya wa umuthe njiguire Barisho ni maikurukire Thika mwenda andu ni maikurukire Thika na tutiwe riu no ubati gukorwo akirirukia vendera ya gicigo gia Central no uria ithu tugwika ni riri tukureka mathako maya mathie na mbere no ni tukuhangania ni turamenya ni mekuhitha muno makiria ni undu wa icanjama ici ciumirite ndeka-ini cia muico timu ku disqualify agwikirirwo iremithia ndeka cia muico ukarigwo marariku atimu ici kiambia guthaka kuma ikiro-ini cia sub county cia nambata nginya ka county level na nginya kuingira regional na ikahotana cia tuika ati riu ni cia thurimwo ringi tukiingira nationals na matuika matikihota gukorwo makinyitira icigo ciao itemi ni undu wa itumi itiganite ni tukumetha makiria aria marugamirire gicigo gia gatagati ga bururi na muno makiria no twethene na mwandiki wa kana SG wa KSSA wetagwo Bwana Ngugi agitikira kuya thimu citu na etikire kugia na gikaro na ithuiri ni tukenda akinyo akorwo gikinyia nginya guku arie na mashabiki na thikiririe tondu uhoro ni uraturire muno mashabiki ya mufira wa maguru kuma kaunti-ini ya Nyeri amatuire ona thina ni na mara no uratura mashabiki na njira nene tondu ni haronekaga ta harai na wendereri wa timu imwe kwaga kunwa maguru vio na njiroro ciothe makombanirwo na miena yothe nigetha gutigirire ati matire handu meguthonga so ni turiethana nao tukire ngucanio cigathira Wednesday wiki yukite
nä gå kiuga nä tå kå hang'ania nao kå ringana na wendi wa må thikä nä getha macokie ciå ria ciäho tondå må bira nä witå ithuothe ndå tå tingä hingä rä ria iheo na athaki kanya kao ga gå thaka ihinda rä rä marä thä tå rari å horo wa å kå ria wa taranda na gå cithingatithia na kå menyerera athaki acio makä ingä ra transition ya gå thaka å horo wa seniors no twamaunä ra magå rå haha rä so what next rä u rä thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 na nĩ ndagĩka 9 rĩu nĩgetha ĩkinye na ĩkiuga nĩ gũkinya Jathan egũkorwo arĩ hau. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ ũkũigua atĩ Minister Murkomen nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na arĩa maratabania ũteti wa rũmena na ngahĩha. No kũigua atĩ Gachagua na Kalonzo nĩ matambĩtie ngumo ciao matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Noho no kũigua atĩ ũici wa kahũa nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu. Maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtambũrũkĩrio nĩ Jathan ikiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Oh yes, rĩu rĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe nĩ rwa Martin Janet mainĩte na madam ũgwĩtwo Mary Mwangi. Mary Mwangi imetufikisha vizuri sana. Rĩu nĩ thaa ĩmwe yerekeire atigaria ndagĩka 2 na ikiuga nĩ kwĩhanda mũndũ ũgwĩtwo Jathan egũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa bũrũri wa gĩtinda nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũmaririkania mũgũre mbeca irĩ oho na kĩmanjĩka kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ ciringi 5,000 na no ciongererekete nĩ ũraikara ũgĩciroraga rĩu thaa ici itigĩkĩrire 5 rĩu ona ndũngĩciĩta 5 tondũ icio nĩ mbeca cingĩhĩtwo cierekeire kanyamũ kega cia kũruta nĩ mbeca nyingĩ biũ cia kũruta nĩ mbia njega nĩ gũkiuga we ũngĩkĩgwa kũrĩa gwa star 779 hash rĩ ũkĩrũmĩrĩre mũtaratara mũhũthũ ũcio wa gũcagũra inoro gũcagũra cheza box gũcagũra gathandũkũ karĩa ũrecirĩrĩria nĩko gakĩrĩ na kĩndũ gatagatĩ ga tũu tũna na ũrũmĩrĩrie ũguo na pin yaku rĩ we waoya ũkorwo nĩwe tũkorwo tũgethana nawe tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra tũkũhatĩre kĩondo gitũ kana ikombe ritũ hwainĩ mwega ũyũ wa ũmũthĩ tarĩki 1 mweri wa 8 nĩgetha nawe ũkĩambĩrĩria mweri na kagũrũ karĩa tuga nĩko kega wĩige mũraini-inĩ wa irathimo rĩu ũkorwo aligned na irathimo ciaku na mĩnyaka yaku mweri ũyũ naguo maũndũ mothe makorwo magĩũka me very nice and very good. By the way nĩ wega tũmaririkanie atĩrĩrĩ nĩ ũĩ nĩ tũraharĩrĩria ngucanio cia Africa Championship cia volleyball cia airĩtu mabũrũri ma Africa ma volleyball gũkũ Kasarani icio ino wanjĩrĩte last gũkũ Gathara-inĩ mweri oro ũyũ na nĩguo ndona atĩrĩrĩ a timu ya bũrũri wa DR Congo rĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa gũgĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ gũgĩkorwo kũrĩa Ebola nĩ yathirire Ebola bado ndĩrĩ iratangathwo nĩ WHO nĩo matangathaga kuga nĩ yathira completely ndĩrĩ irahuka biũ koguo ngwĩciria timu ya Congo gĩtũmi gĩa yũkĩte nĩ ũguo tondũ ona nĩ yũkire rĩ nĩ makie enough time ya kwĩharĩrĩria mbere ya ngucanio ici na no wega tũririkananie timu ĩno ya Congo technical bench yake ni ya vijana wa nyumbani ama wazee wa nyumbani tondu coach twari nake ha murata wa kuria mwena wa Daragwa Gitau nwarikana Gitau na airetu wa Pipeline nio memwena uria makiri coach wa timu ya DR Congo na ndona ni amwe aria mambiririe gukinya bururi-ini ni undu wa mbere wa ngucanio icio good tugukorwo tugicirora wega niguo na kimuthikiriria kiingira kuria gwa star 779 bila shaka shagura cheza box uthie hau shagura ka box gaku na wikire pin yaku maundu makorwo me sawa. Ni thaa 1 na ihandite wega tutamburukirie mohoro na njira ithiranite Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro
Minister Murkomen kuga thirikari nĩ gũgathĩka mĩtaratara ya kwĩtana arĩa maratambia ũteti wa rũmena na ngahĩha. Gachagua na Kalonzo gũtambia ngumo ciao matũra matiganĩte bũrũri-inĩ na ũici wa kahũa gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria Gatũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. But this time we tell them their suffering is in the hands of the Council of Governors and the SRC. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga violence, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language. Nataka tufanye na Ruto. Ni huu mwaka wa uchaguzi ambao umefika. Tutazungumza kwa kupiga kura. Tumuondoe kwanza, ndipo basi tuzungumze. Hiyo plani ya Kenya si plani ya siasa. Wale ambao hawajui, sisi tumepiga siasa na baba. Baba alikuwa anajua wakati wa siasa na wakati wa nchi. Watu guoneke mako thutha gukora kahua gaitũ kaiyĩtwo kaiywo mĩnanda ĩrĩ na nuthu. Rĩu nĩ tũrakĩrihwo. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nicihandite thaa imwe cia hwaini na mani mohoro maria tukuhariririe na njira ndaya ni njitagwo Jathan Kamau. Minister wa ugiteri wa thini Kipchumba Murkomen nianĩrĩire mũbango wa thirikari kũhĩtũkĩra honge cia ũthuthuria kwĩthanĩra na ũhũthĩri wa ndũmĩrĩri cia unwo rũkomo na itanya rĩa gũcũgĩra rũmena na ngahĩha bũrũri-inĩ. Akĩria rĩ mwena wa Tot kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, Murkomen nĩarutĩte mũkana kũrĩ ateti kumana ũteti wa ngayũkano akiuga honge cia ũgiteri nĩ kũng'ethanĩra nao. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga violence, tutachunga kura yetu. We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language. That is incitement to violence. The government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. Ukileta maneno kelele utapelekwa kotini. Ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2060, Murkomen nĩorĩtie Kenya kũnyita mbaru kĩoneki kĩu kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akarugũria tarĩki 12 mweri ũyũ wenana. Nĩokĩrire atongoria arĩa mararegana na kĩoneki kĩu akiuga matirĩ na mũbango oro wothe na bũrũri kana mũingĩ wa Kenya. Ile program rais alitangaza juzi, ile rais alisema the future of Kenya inaenda kujengwa, kubadilisha Kenya kutoka third world country to a first world country, because His Excellency the President believes in equitable development of our country. Kuna watu wengine walikuwa natupatia historia wengine hapo ati unajua tunataka human rights, hatutaki maendeleo, hatutaki barabara. Sisi, we believe there can be no human rights without the right to health, without the right to food, without the right to housing, without the right to clean water. There can be no right to life in Article 26 if we cannot implement Article 43 of the Constitution. No right is better than the other. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga nĩaugĩte kĩama kĩu nĩ gĩkũnyita mbaru mũbango wa kĩoneki kĩerũ mategwĩkĩra mũkana oro wothe wa kĩũteti gwĩ thirikari. Gavana ũcio wa Homa Bay augĩte matirerira gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ya broad based athengia wa gũkĩrĩrwo nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Hiyo plani ya Kenya si plani ya siasa. Wale ambao hawajui, sisi tumepiga siasa na baba. Baba alikuwa anajua wakati wa siasa na wakati wa nchi. Wale ambao wako upinzani, msipinge for the sake of opposing. When it comes to building the future of the nation, watu wakuje pamoja wafanye hiyo kazi. Chama cha ODM, sisi tunajipanga na tumeamua, and we have not been forced to decide, and we are not ashamed about it. We have decided as an ODM party under the leadership of Dr. Buru Oginga ya kwamba tutafanya kazi na Rais William Ruto under the broad-based government kupeleka nchi mbele. Tusiogope, tukae ngumu na tukae rada na tujipange. Broad-based team imeshinda 9, wengine wameshinda 1 na hatuwezi lala. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ atongoretie mĩhang'o ya kwamũkĩra arũmĩrĩri erũ a kĩama kĩa UDA ĩtanjĩra ya kũgacĩrithia mĩto ya President William Ruto gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Akĩrĩa rĩ kaunti-inĩ ya Thamburu, Kindiki nĩokĩrĩire atongoria a kĩũteti arĩa maratheremia ũteti wa ngayũkano na ũndũrĩrĩ. Gũkũ ningĩ akiuga President Ruto nĩ ahotete gũcokanĩrĩria hamwe bũrũri. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ena riboti ĩno. Ni leo si leo.
Ni leo si leo. Wangapi wanasema Lesomwa ingia. Ari hamwe na atongoria kuma kaunti ya Samburu, munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki atongoririe muthabara wa ateti mwahoine wa Kenya Kwanza matũra-inĩ ma Maralal na kuria mahũrĩire ndebe mutongoria wa bururi William Ruto gutongoria bururi itĩna rĩa kerĩ. Kindiki agiokirira atongoria a mung'ethaniro nikiraugite nio kuhunjia uteti wa ngayukano hatari kihariro. Mumeona watu wengine wale ambao walikuwa wamezoea ukabila, wale wamezoea mambo ya kuleta migawanyiko, ndio umeona wameletea rais kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura side gani? Ohono ateteire ruti wa wira wa thirikari Nyandaduku akiuga kuma Ruto aingira wathani-inĩ mwaka wa 2022 ni rutĩire gutigirira Kenya othe ni magunikana tabarĩra cia uthii wa nambere hatari guthingata miaho ya kiuteti na muoroto wa kunyitithania Kenya othe. Hapo awali watu walikuwa wanaleta kejeli na madharau kwa jamii kama jamii ya hapa Samburu, jamii ya kutoka kaskazini mwa Kenya, jamii ambazo zimetengwa, lakini Rais William Ruto amesema ya kwamba ili nchi yetu iwe na umoja, tutatengeneza umoja kwa kuleta maendeleo kila sehemu. Atongoria kiama-inĩ kia UDA kaunti-inĩ ya Samburu matongoretio nĩ Gavana Moses Lenal Kula manyitĩte ũgeni kiama-inĩ kia ũmbunge mutumia wa tene Maison Leshomo na ũrĩa wanĩrĩire kuma kiama kia Jubilee. Tumekuja kuingia chama ya serikali kwa sababu ya yale mambo mazuri ambayo serikali imefanya. Hatukuwa na barabara, hatukuwa na maji, hatukuwa na hiyo affordable housing, hakuna hospitali, hata security ilikuwa imezidi kuwa mbaya. Tuna watu wetu 11 wacha tuandikia makasi kubwa. Atongoria ya makiuria Kenya gwithema na uteti wa rumina na kuhimbiria thayo muno riri bururi urehariria gutabania ithurano kinene kia mwaka wa 2027. Tunaamini ya kwamba taifa letu ni moja na taifa letu ndio lisonge mbele. Lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa bila kuleta ukabila, bila kuleta udini. Ari na mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ni gatho muno Kamukwa. Atongoria mung'ethaniro magitongorio ni Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP na Kalonzo Musyoka wa Wiper ni mathiĩte na mbere gũtuĩkania matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuha mũingĩ ũmanyite mbaru. Makĩria thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria acio nĩ mokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Na tore mariki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria maugĩte mũikia wa kura nĩ ũgakorwo akĩmonia kanyoni wa ng'ethe atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na wendi wao. Akiaria ari mucemanio-inĩ wa muingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia ndaragũagũa thabarĩ-inĩ yake ya kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ. Nanyuki oi! Gachagua akirutĩra mũkana ateti arĩa augĩte makoretwo makĩendia rũrĩrĩ, akiuria a Kenya gũkaga kũmathura gĩthurano-inĩ kia mwaka ũkĩte. Lakini tumetangaza hapa Laikipia na Mlimani Operation Fagia. Nikisema Harambee mnasema Fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA Wilbaro. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiaria ari kaunti-inĩ ya Kajiado ni areganĩte na mũhuhu ũrĩa ũrakoretwo ũgĩtheremio atĩ arĩ na itanya rĩa kũrutithania wĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kia mwaka ũkĩte, akiuga ye ndarenyenywo na ndarauma mũng'ethanĩro-inĩ. Niko hapa kuhakikishia mazungumzo ambayo mimi nataka tufanye na Ruto ni huu mwaka wa uchaguzi ambao umefika. Tutazungumza kwa kupiga kura, tumuondoe kwanza ndipo basi tuzungumze. Atongoria acio makiuga ateti arĩa marenda kũrũĩrĩra iturwa citiganĩte na ciama ciao nĩ magakorwo magĩtabanĩrio gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩ na waragania. Tutafanya uchaguzi wa haki, tujue ni nani anapendwa na wananchi. DCP itakuwa na free and fair nomination. Alafu nyinyi ndio mtaamua munipatie mtu mmoja. Atongoria angĩ arĩa mauma na atongoria acio erĩ makiuria Kenya gũkaingata atongoria othe arĩa makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao hamwe na arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na thirikari kũhinyĩrĩria mũingĩ. Next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutafanya kufinish kumalo. Watu wa Kalao walionyesha mambo ni mawili. Ukirusha kura unalinda
Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Muciĩ watu ginotana nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩ ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Motungata thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ no mathiĩte na mbere gũtharara thutha wa mũgomo wa manathi nĩyo nurses kũingĩra mũthĩ wa gatatũ. Nĩmaugĩte matiragũagũa macoke wĩra nginya thirikari ĩthikĩrĩrie na ihingie ngirimiti rĩa mekiranĩire hamwe na mabataro marĩa marenda. Na tore Madikwitu Sam Njuguna aratarĩria manathi nĩmokĩrire kanjũ ya magavana nĩkũregana mũgomo ũcio ũrĩa mambĩkĩte handũ ha gwetha kĩonia kĩa maũndũ marĩa macũngĩire maige mĩro thĩ. Solidarity forever, for the union makes us strong. Ngwatanĩro ya manathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkinyĩrĩirie mũgomo wao na ũrĩa mambĩkĩte no ũgũthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩrĩhingia mendekithia mao. We sympathize with them, but this time we are not going back until the governors, until SRC behave, approve our CBA so that we take it to court for registration and implementation. Kũringana na mũnini wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Morris Odhiambo augĩte ũrũmwe wa manathi nĩguo ũgũthiĩ na mbere na gũtereba mũgomo ũyũ na matirĩ nyenyo nginyagia makaya mao makorwo magĩtangĩkĩrwo. The court should be honorable enough to let this thing end so that we don't go back before them with any other dispute, but to register agreed, approved and a credible CBA. Odhiambo akinyũrũria ndeto cia kwĩrĩkana mũgomo ũcio nĩ ũhotometio. Any claims or rumor suggesting otherwise are false, misleading and should be disregarded by the nurses and the public. Oroho manathi aya nĩ mokĩrĩire kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩa maugĩte matikoretwo marĩ na wendi wa gũtangĩkĩra makaya mao makĩmenda gũkorwo makĩetha kĩhonia kĩgiĩ makaya ma manathi. We are at the COG on a completed, negotiated and agreed CBA for the nurses, and those governors are not coming to convene full council meeting to approve the CBA that we have agreed with the technical people they gave us to negotiate with. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩkinyĩrĩria kanjũ ya magavana noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩtuithania mateta marĩa manathi makoretwo magĩkinyĩrĩria makĩria megiĩ kwandĩkwo na kandarathi cia gũtũũra hamwe na gũkinyanĩria marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. The governors have also in their hands the career progression guidelines for the nurses that it was given to them by the ministry to adopt and put it in place for the nurses. So if they don't do that, the stalemate will continue and the nurses will not go back to work. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Arĩmi a kahũa thĩinĩ wa gĩthĩ gĩa wa Mũgũma Gatũndũ ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa kahũa kao ka grade 1 kũiywo mĩnanda ĩrĩ na mũnuthu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũgũte ũici ũrĩa ũkoretwo kuo wa kahũa nĩ ũkoretwo ũrĩ na thĩna mũnene makĩria amwe arĩmi maracokio na thutha na kĩo kĩao gĩgatuĩka gĩa kũũrĩra thĩ. Nĩ ũici ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie makĩria matũra-inĩ ma Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa rĩu ithĩ-inĩ cia Gĩthobokoni igĩgania na kĩrĩko cirĩkĩtie kũiywo kahũa ka mamirioni ma mbeca ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nake aratarĩria. Ngero ya ũici wa kahũa ĩrĩa ĩtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ ekinaĩ gĩthĩ-inĩ kĩa wa Mũgũma Gatũndũ ya mũhuro ĩtigĩte arĩmi mekonotete nĩ hathara nene ya kahũa karĩa maugĩte makoretwo marorete igũrũ. Ndagwo Karanja na ndĩ mũmaku mũno rũcinĩ rũrũ. Kahũa gakĩiyĩtwo gothe rĩ nĩko tũrĩmaga. Rĩu tũhĩnjĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma kanyamũ karĩ rĩu nĩ gakĩiye gothe. Rĩu tũkwenda tũrorerwo ũndũ ũyũ tondũ na thigari kĩrĩ o gũkũ tũkĩmenye thigari iria irakĩruta wĩra ũrĩkũ. Tũgĩtũra tũhĩnjĩte tũkĩrutaga wĩra na wĩra ndũkĩrĩ na umithio. Kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa nĩ ndeto ituĩkĩte mũigua kũrĩ arĩmi ica ikuhĩ kũrĩa ũici ũyũ ũthiĩte na mbere na kũmatiga ũkĩa-inĩ thutha wa wĩra mũritũ. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ kuma
gukorwo gatondo ya muhuro na ndemurimi wa kahua guku githei-ini kia wa muguma rucini rwa gukia umuthi ni twatungwo ni kimako thutha gukora kahua gaitu kaiyitwo kaiyo minanda 2.5 riu ni turakirihwo atiriri arimi tondu ni mambia kunwo moko ri na kahua gaka ni tukoretwo tukirima na njira nene ri ni turarihwo riu niki kirathie na mbere tondu ntwandikite tukandika nginya mathai tukandika wosimeni agikuyu tukandika aruigia kurangira kahua gaka nigetha tutigirire kahua gaitu ni kauma na riti njega. Arimi amathiite na mbere na gwikirira nganja ugitiri wa kahua kao makiuga ona thengia ya ithii imwe gukorwo ciri na kamera cia thiri ukoretwo uri o wira wa mana. Kainde mwiro na nywe kamikirore wega tondu mutura wina CCTV cire kare bonoko ona itigikiritwo ni ria igwakwa tondu nikionaga ngui kirangira ino yanyu ri kiri ya wira uriku agikorwo mutino twirie mwega ri andu angi wira no tuone andu angi gwokire uguo riu moritie honge cia ugitiri gatondo ya rugongo na gatondo ya muhuro kuruta maguru ngonia na kumahe kihonia gia gutura kia aria maratabania ngero ici cia uici wa kahua ni tukoretwo tugatungata na njira nene nigetha tuone umithio riu ni turamaka muno tukarigwo atiriri kahua gaitu turirangagirwo nu ri turoragira kahua gaitu tondu riu kambia kuigwo githemba giki ri ni turona tatunitwo moko na njira nene tuinetwo moko turi arimi tondu riu kahua ke wira muingi muno kahua niko gatumaga andu aingi mone gia kuria na gia kunyua mahinda maria kararihwo na ta mahinda maya kahua kambire kugageire mbia ihinda riri nikagite mbia nikagi no ko gakirorwo muno tondu niko andu marorete iguru. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma githii-ini gia kahua kia wa muguma gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na muoroto wa kioneki kia mwaka wa 2030 watafanirwo na muoroto wa kwarahura utonga wa bururi wonjoria ugima wa mwiri na maundu matiganite mahutitie muingi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rumwe rugĩte na mogarũrũku maingĩ ona gũtuĩka gũtiagĩte mĩhĩnga ĩkoretwo ĩkĩrũgũmĩra. Riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ ũratũtirihĩra mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mũbango wa kĩbũrũri wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 warugũririo nĩ ũrĩa warĩ president Mũtigaire Mwai Kĩbakĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2008 na gatagatĩ ga itugĩ ithatũ cia ũtonga wa bũrũri ũtetio hamwe na maũndũ megiĩ mũingĩ ũgacĩrithia wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makuruhanĩtio. The government remains committed to properly remunerating our medical personnel within our economic ability. Kuma hĩndĩ ĩyo rũhonge rũu nĩ rũgĩte na mogarũrũku maingĩ mwerekera-inĩ wa gũkinyanĩria ũrigitani kũrĩ andũ othe. Thirikari ya rĩu rungu rwa President William Ruto ĩgĩkinyanĩria ũnyagia wa macini cia ũrigitani ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti o hamwe na mũbango wa ũrigitani wa SHA. Hatutaki tena mtu akose nafasi ya matibabu kwa sababu hana pesa. Ndio tukasema tujiandikishe kwa SHA. Kila mmoja wetu aende hospitali, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yeyote na mtu yeyote. Thengi ya ũguo tabarĩra nyingĩ nĩ cigũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ta mũbango wa SHA ũrĩa thengi ya mateta ma mũingĩ mwandĩki wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni ateteire na njĩra nene. Rĩu bandũ mauge nĩ katũtena contract makauga itiratumika na nowe ni marakoragwa mena gigi magakorwa mena tashwishi ni mugaturire bana bado munadeni itu. Ona gũtuĩka namba ya arigitani ikĩro-inĩ citiganĩte nĩ yongererekete migomo yao ithiĩte na mbere kũhĩnga motungata mũingĩ matũra-inĩ ũkĩhinyĩrĩrĩka na njĩra nene kumana na migomo ĩyo. Arĩa mena mbeca nĩ megũgĩthiĩ thibitarĩ iria cia kũrĩhwo no rĩu arĩa matarĩ na mbeca ta niĩ mena thĩna mũingĩ tondũ ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩkwanduka tũranduka na mũgũre wa Karuiro mena coyi wa ithabedi. Muregakirwo ndarega tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we
kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi aga iruore toro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Kuamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 383 hash. Atendore waingera thieto thinjwo kana we siragia ni munyakori nikwemenyerera kuamukira rwimbo igongona ria ngatho rwa Isaia Ndung'u thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 383 hash. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki ilereima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kuamukira rwimbo kibari rwa Njeruthi ga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash. Direnda deto arata kwa joya terere dirarikio jerorare unidire twara direnda kuigwa shosho wiraga ndwaterere oya kibari yakuwe tware oya kibari yakuwe tware kuamukira rwimbo kibari rwa Njeruthi ga thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 380 hash. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ
kiugo kiugaga eniurehaga rumirira kiugo gĩaku kĩhinge baba rumirira kiugo gĩaku kĩhinge gĩtũmi kĩa nyene mbona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakĩrugwo nongo gweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndukareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyene mbona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno baba ndũkareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno ndukareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndukareke njeterere mũno Ngai ndukareke njeterere mũno Yes, rũu rwĩtagwo ndukareke njeterere mũno rwĩmbo nĩ rwega rũu rũinĩtwo nĩ Maggie N Maggie N na mweri ũyũ wa kanana mũgũre rĩ nĩ ndĩrwendete rwĩmbo rũu personally mweri ũyũ wa kanana rĩ reke Ngai ndakareke tweterere mũno maũndũ maingĩ marĩa mũno twĩtanyĩte marĩa tũrenda gũkorwo tũgĩka reke tũhoe tu Ngai atĩrĩrĩ makinyanĩre na njĩra ĩrĩa tũrenda makinyanĩre na mũno ĩrĩa njega kũringana na Jehova nĩguo itihoya rĩega rĩu ndũgamĩtio ũguo atuterebete mweri ũyũ wa kanana ũguo ũrambĩrĩria rĩ nĩguo nĩ ũyũ nĩ ũkoragwo mahinda maingĩ na maingĩ ũkĩnyitithanio na maũndũ meho mogwati matarĩ mega mĩtino na kĩ arotũhitha na tũmenyerere mũno sana na ũguo wakiuga matanya marĩa mũndũ akĩrĩ namo oro mũndũ akivyake marĩ make mũciĩ magĩ biacara ma mũtũrĩre mathomo-inĩ ma mũndũ maũndũ mothe generally akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ thaa 1:30 thaa 1:30 nĩguo na rĩrĩ nĩrĩo ithaa tũranengerana mbeca ciri reke tuge nĩ kĩondo gĩothe tũkugĩte cia mbere tũneanire 5,000 rĩu ithaa rĩrĩ tutigũkĩnengerana kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ tũgũkorwo tũkĩhata kĩondo kĩrĩa tũgũkorwo tũtigĩtie thĩinĩ wa kĩondo hiyo yote tunabembeleza tunapea mtu moja si ndio nĩguo na kĩrĩa tũgwĩka mũgũre rĩ kĩrĩa tũgwĩka ndagĩka ĩno nĩ kũririkania mũthikĩrĩria atĩ njĩra no ĩmwe ya kwĩhotanĩra na tondũ he mũndũ waingĩra nyũmba thaa ici he mũndũ ũtekũiguĩte nginya tũkĩheana cia mbere auma barabara-inĩ auma na maũndũ maingĩ mũno ndenda twĩke ũũ ndenda tũmũhe kĩndũ gĩgwĩtwo
procedure ya gukorwo ugikatea ugikorwo ni wathie kuria na niwe ni wathie kuria kwa star 779 hash na ni wakorwo kigira na mweke waku tondu ni mweke urathie kugira haria ha cheza mundu aroya thimu yake toguo riu wete yaku mugure toguo nyitite yako haha urajira gathi haria ha keypad na by the way tokorwo nona tha ici nona nokorwo ria tugwitira ngiri icio iciri ithathatu kana o iria ciri no kone mundu ugukwira ngai ndakihinya hindi yo mukugaga uguo nona hindi yo mukwiranaga mundu ahinya mwina cohi ni tugibacirire nigetha riri tutikamutunyukithie mweke ucio ni ndanyita thimu nanyita thimu ndendo uhinye riri star 7 9 na hash wahinya star 779 hash yes riu hane tari kuhura ndira hinya kauga kuhura kari hinya ga kuhura niguo wahinya ni yagutwara handu handikitwo cheza angikorwo ni ria kuria mbere ri yagutwara handu ena station cia Royal Media ciambiriirio ni Citizen Inoro ni namba 2 ona ndio kumeona hau Inoro i namba 2 riu nigethe gutwara ikiro riu ringi ri cagura Inoro gucagura Inoro no kwandika namba 2 haha thi ona hena kiraini toho riu ugwika wandike namba 2 nigetha igutware kwa kukunge wandika ri wandika namba 2 ri igugutwara handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million idona ikwandikire win up to 1 million ta ikuruko hau kianda ni urona handu handikitwo cheza box option number 1 yandikitwo cheza box ndendo mihinyo go option number 1 jokie na option number 1 shokio reply kana send ndia kwira ya gutwara ha pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings good how kiada ido kuona number 1 ni box 1 yes. number 2 ni box 2 number 3 ni box 3 na yo number 4 ni box 4 riu no amenya ni ati urabatara gwika haha haha witaga minyaka yaku yothe ya manamba ugeta ngai waku ugeta Jehova ukamwira riu ihinda ni rio riri Jehova tu box tuturi ndona ni tuna twiri twina mbia na tuo twiri tutiri onake ni twagukuhingica no ndungikimenya koguo no munyaka waku no anyita riu muthuri uria ukucagurite urire ngiri 52 ri egucagurite box 3 so na ni ndeciria njagure box 2 na ni ndi wa 4 wi wa 4 aya ukariply ukahinya tu ukariply yakwira atia enter M-Pesa pin to open box 2 ni tondu ndacagura box 2 ajira to open box 2 and win riu ndugugikira pin yaku hau ukahora riu ti ho ndiragikira riu no ekira pin umuthi ni ngurikiriria ni yakwa ni ndekira we ni warikiriria ndarikiriria asa ni won ndarikiriria na ndakiamukira ndumiriri kuma guku he kindu wona asa ni yakwa ni athie sege mnege kidogo ni aingira musege munege no ndukamake no amenya niki weka ona kone wahotana hau ri tamaka ungiakorwo uri oki ungiakorwo uri o draw-ini ona ni njui he mundu hatingiaga mundu wahotana okanyamu mwena ucio wa tu box no ndugakimake kandu unahotana niki ni tondu ngiri 5 ci njira ciroka atia icio ciuma cia tu box icio wahotana kana utanahotana ici turaneana ni cia bonus na bonus ino turaneana ri ni yaku ni tondu ni wingirire riu koguo ni by the way riu ni nawe twithini wa ini twithini wa draw hinya tuhe mbeca asa tutingihota tondu macini iri niwe tuheaga tu nduga atiriri ndingihe nie ingikuhe no gukanja tondu mawatho na mitaratara ni metikiritie wega mugure age kuheo we ndungiheo koguo ona tungithie tuone ati ya cagura mugure ri akiri ogukanja kwanja ungiona ngikanja wega delete ingihinya delete undu atiriri ndungihota ona kiwe na ni to turia guku nona nona muthikiriria tondu we ni wana kuna ni muthikiriria witu ri we ena mweke ucio wa gukorwo akihota na fata no akorwo ahinyite star 779 hash na agacagura cheza box
agacagura ka box gake hau na agekira pini yake oguo tu riu ri ndenda twike o we tondu niwe ciari ndi wa kindu gigwitwo draw ri ndenda none kihanda wega thaa 1 na ndagika 50 unjire twambiririe gucaria muhotani na 50 na nwakiona ndikana urakirora kimanjika kiria muthuri ucio kana mutumia ucio gukorwa githie nakio kimanjika ni giukite wega muno ni ukorwa agithie mundu uikarite wega eguthie wega biu riu ri turamba tungetie bari ya Maria na unjirire ni afande Kiiru ni afande ari turathi riu turera Ngai aturathimire mweri uyu wa kanana ri na kutukirikiria andika tu afande afande Kiiru turathimire tukiambiriria mweri na tutwarithirio nginya tuinikiririe mwaka wa 2026 maundu maitu mothe makorwo makiiga na tuteithie kuiga muraini uria tugatugire tukorwo twi aligned tuikare muraini ya irathimo citu tutigatangane na maneiba ni undu wa irathimo cia kwao atweterere turi oraini-ini itu nigetha menya kai itu na irathimo citu tukorere twi mwena ucio we ha kumuthikiriria gwa hare #779# nigetha tukirikia kunyua mai tukirikia kurathimwo ni rwimbo rwa mundu gwitwo afande tugiuka tukona reka nini muno makiria tuko tukigirira draw ito ya muthia tuko tukinikiria tabarira ya kwanduka hwaini uyu mwega Ngai ni uri turathimaga na afande Kiiru.
rĩrĩa twahanda akatũma tũgethe twamũteng'era na wendo nguthi mũcamemeni atwehererie twamũteng'era na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano twamũteng'era na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũteng'era na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũteng'era na wendo Acio tumwetaga Afande Keiro. Afande Keiro. Ati Ngai nĩarĩtũrathimaga. Atukaga nĩ Muskali Muimbi. Mũthigari mũini. Mũtungati njĩra ya gũtungata kũrũmbũyania na thayũ na kũiga thayũ wa bũrũri. Nĩguo. Oro ũndũ ũmwe na gũtungatĩra Mwathani Jesu. Nĩguo. Na njĩra ya kũmũinĩra na gũteithĩrĩria gũgĩtũhe nyĩmbo cia gũteithia kũgoca Ngai nacio. Tondũ imagine he mũndũ ũkũina atĩrĩrĩ atĩ Ngai we nĩwe ũrĩtũrathimaga na we nĩwe ũtũrathimĩte. Ati he mũndũ ũgũkorwo akĩne o thaa ici ciatigaria ndagĩka ta 10 na kĩndũ ũguo. He mũndũ ũgwĩkĩra rũu kanua-inĩ gake auga ti nganja atĩ ndũtanganja atĩ Ngai nĩ akĩmũrathimĩte na nĩwe ũtũrathimaga. Tũkorwo tũkĩmũnengereria ciringi makĩria nĩ bonathi njega. Ĩtika bonus. Tũgũcianĩrĩra nĩ agũtwĩra we mwenyewe nĩ cigana cia tonya rĩrĩa tũrĩigarĩra draw itũ ya mũthia hwaĩ-inĩ mwega tarĩki 1 August 2026 tabarĩra-inĩ ya kwanduka na turamwĩra kamũtaratara nĩ kahũthũ mũno sana tamacokerere tondũ no korwo harĩ mũndũ ũtanaigua angĩkorwo nĩ hĩndĩ we wakĩhingũrĩra mũtambo rĩ nĩwe nĩ Saturday nekĩre maũndũ maingĩ kuma na mothoni ma ũmũthĩ no ikorwo nĩ hĩndĩ waingĩra nyũmba kuma na ũhoro wa ũtinia wa ciande kuma na gũthiĩ kũmenya mũciĩ yani kwĩna tũcuguri tũingĩ kĩama gĩa CMA nĩ megũcemanagia kuma na tũmweretho nĩtũtũire kuanga tuliuliwa na serikali serikali ngiriria kati anga nĩ mwarĩrire mũno arume tondũ ngari ciao ciathũka makĩinũka na makinya ũkaigua he ũndũ mũndũ hena ũndũ nĩ ũraigua we nĩ akĩhũthĩrĩte maĩ matarĩ marathime rĩu rĩ tacokerera andũ acio ũmere atĩrĩrĩ mũgũre oya thimũ tarĩria andũ acio ũmere face karĩ na maumaga wega rĩrĩa tũreka ũguo na thimũ citũ nĩguo nĩ wakĩingĩra harĩa hakwa hetagwo keypad niĩ hakwa hetagwo phone nyita hihinya rĩrĩ tũkĩambĩrĩria mũtaratara hihinya star mũgwanja kenda na hashtag ukahihinya tarĩ kũhũra ũrahũra *779# alafu unawekelea tarĩ kũhũra ũrahũrĩra mũndũ thimũ kahũrĩra kagoko kau ga kũhũra thimũ niĩ andũ ara direct gwa cheza *779# rĩu wangĩkorwo we nĩ ũgeretie rĩngĩ twĩ nawe nĩkĩo ĩragĩthiĩ direct page ĩyo ya kerĩ no he mũthikĩrĩria ũrĩa nĩ rita rĩake rĩa mbere kũigua ndeto ĩno rĩ yamba yamũnegereria mũrũgamo wa station iria cigũkũ Royal Media Services namba ĩmwe na Citizen Radio na Inoro Radio nĩ ya kerĩ koguo we aroya horo wa namba 2 tondũ gũkũ nĩ kwa kĩiguĩra ndeto ĩno rĩ akahũra reply kana agasendi namba 2 koguo ekwandĩka namba 2 akahinja send kana akareply kana akareply nĩgetha rĩu arĩkia kũreply rĩ twĩnake rĩu hapa moja kwa moja haha handĩkĩtwo cheza *779# win up to 1 million hau nĩho tũrĩ ithuothe rĩu twĩ hau ithuothe nona option ya mbere rakwĩra ũhoro wa cheza box tu na thiri rĩ tondũ yandĩkĩtwo wanu rĩ nĩ kũmaanisha rĩu haha ngũka nyandĩke wanu ũkarwe wandĩke wanu ũkareply na 1 njoke ngasend ũrĩngĩ ũgasend kana ũgakĩreply kũringana na mũtambo waku wa thimũ ĩrĩa ũrahũthĩra yandwara rĩrĩ pick a box and win up to 100,000 Kenya shillings kũhe na option 1 box number 1 2 box number 2 3 box number 3 na 4 box number 4 turauga atĩrĩrĩ tu box tutu tunarĩ he twĩrĩ twĩ kĩndũ na hena twĩrĩ twĩ na kĩndũ tutarĩ maita maingĩ na maingĩ ngĩrora ũrĩa cirathiathia rĩ
turia twina kindu ri tutikaranagia ni turuganagia ikinya koguo njagure vo riu wete ndiui ngai waku thamiri ndiui irakwira atia igwa fo ekinjita ni to nigucagurite 4 hau angire reke ngwe na 3 kana wanu riu yanjira atiriri enter your M-Pesa pin to open box 4 and win iyo ni siri yako ruo nawe muthikiriria mwena waku ri kanda M-Pesa yaku pin na ndukende mundu nginya uria ukuhiriria muno akimione ni iriku kuringana na box ire wacagurira kwirekira pin ni getho hingure box 1 kana 2 kana 3 kana 4 wone ni kiki thiini koguo ni ndekira pin ruo gikona ke muthikiriria nekira uguo ri ni emenyete gukinyiria riu ri haria maundu make maikara mahana kana ya gutha mukuyu kana ni amisi no na akimisaga kana akiguthaga mukuyu ri ritwa riake gukinyiria hau ri twina rio thiini wa bonus ya cheza twike atiriri tumongerere ndagika 5 tumahe ndagika icio ni kuga ni 52 githie na 52 hau 53 ri tukorwo twina muhotani actually ni riri rubero rwa Jacinta Mandela rugithira ri muhotani akorwo ni hindi arethwo niguo etiguo sawa ndagika ni cigana ndagika ni 5 twamongerera hau *779# igerie munyaka waku wakorwo ni wetu ukorwo tukihurira thimu tukinikiriria tabarira Jumamothi no njega ya tariki 1 mweri wa 8 2026 kabisa Yethikagiriria ihoya riakwa no kaingiri thaithana riakwa retana gwaku nĩnjiguagwo na kayũ gakwa gakamukirio
wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Siandikeota siame kugatea siandikagacĩra ndĩhotore hinya ũrĩa umaga kĩgongona gĩake namo maguta ma mũrugano manjaragĩrĩrie nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa ndakaga kunyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku. Gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ingĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririo ĩgĩtũma ndurũe gũkĩng'una nakĩ kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega hau hangĩ nowe kweterera we nĩ mwĩhokeku. Ũkũna ndirauma okinya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmĩra mĩaka. Hello Bethi. Yo. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Niona niĩ ndĩ mwega biũ na ndirĩ wika twĩna mũndũ wĩtagwo mũgũre wa Karũirũ haha. Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, reke mũgũre akũgeithie. Kwerwo atĩa Bethi Mũcĩra? Ũhoro wa hwaĩ-inĩ? Nĩ kũmwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ maitũ witũ? Kĩrĩnyaga. Wĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gĩcigo kĩrĩkũ kĩa ũmbunge?
Waiguru. County ni ya Waiguru ni Kirinyaga. Mwena uriku wa Kirinyaga? Mwena wa Murinduko. Murinduko. Riu Bethi witu ri. He ndakwira ni muthenya mwega uyu wa tariki 1 mweri wa kanana. Ma. Ni ukurikite kuria gwa cheza kuria gwa *779 hash. Ma. Ni urikaga kuo we o mahinda kwa mahinda. Riu ri. Ndiwe kana gathimu gaku no hote kurora kana hena ka message wakorwo ukiona nigetha umenye ni twaguikiria cigana. Gaka gakwa ni kadunda. Nikakubonyeza tukienda. Very nice. No riu Bethi ri. Umuthi andu metagwo Bethi mauma na minyaka. Tondu Bethi ni tukuhete Bethi ungi wa nderi wa kuria Ngong'u. Na we riu Bethi mucira kuma mwena wa Murinduko Kirinyaga ri. Ni twaguikiria irorete gwitika 10,000. Tondu riu ni kenda na cina cia kuruta njega wega nigetha unduri kindu giaku ukuhuthira nigetha ucirute. Ni kuga 9,600 ma ciringi 30 ni twaguikiria mwago-ini wa bonathi ya cheza. Riu ni ciaku ugicihuthire wega mundu gwitwo Bethi witu. Niki wekaga Kirinyaga? No kurima. No kurima na gugitungata mahiu kuu mucii. Neguma. Githie na mbere na gugitungata na cigiguteithia ikuhure njeki haria ringi ukiuma muhatu. No kiagirirwo ni mahinda maitu witu. Ngai nduga thangi muno Ngai amurathima na arathima inoro. Amina. Amen. Mangai mwathani kuroba ndungu batiririe. Niguo. Thangi muno kwi Ngai. Niguo no korwo na mweri murathime wa kanana. Mane thengi muno kwi Ngai mane. Noro riture. Ni rigutura. Mari yukagiriria andu. Niguo ni Ngai mwega. Ni Ngai munene ma. Ni Ngai munene. Tugeithanirie Murinduko muno rucio wathie makanitha-ini na muthie na mbere kwenda inoro. Sawa. Asante. Nyendete noro muno. Na ithu tukamwenda makiria. Ni ngatho. Asante. Okay, thank you. Asante. Ma. Thank you. Mundu rauga mbuna. Mundu rauga mbuna. Mundu ugite buwe. Etagwo Bethi Mucira. Bethi Mucira. Kuma Murinduko mwena wa kaunti-ini ya Kirinyaga. Ainuka na 9,600. Ma 30. Ucio nginya kuruta gutire hathara eguthie. Surauga atia. Maundu make ni megukorwo maikarite me properly. Na ni ambiriria mweri na kaguru kega. Ambiriria wega biu. Ucio ereni-ini yake ya irathimo. Ucio katari reni yake. Katari Ngai agagwika reni yake. Ngai aromuteithia age kumithengera mweri uyu na matuku make mothe. Aikarage o akionaga menyaka na mawega maria momanite no horo wa mwathani gukimuririkanaga hindi ciothe. Ni cihandire tha igiri. Riu tha igiri ni cihandire ithwe ni tumagare. Ni tukirie kumagara nigetha tukiherere giti giki ite ici cikarirwo ni uria gutunengereria uhoro wa mutaratara wa ri tukumenyithio. Atucokie ngatho kuri we muthikiriria ni kunyitanira hamwe na ithwe. Kuma riria cikihandire tha 10 twambika kuingira iharo-ini citu. Nginya riu ugo yihandite tha igiri na ikahitukia na ndeke mwe hoi-ini mwega. Ni tumwendete muno sana tugithina mbere na gukungwira miaka 23 ya Inoro FM. Atugacokagia ngatho citu cia mwanya oro muthenya. Ni unyitaniri wa kuwe muthikiria tondu tangikoragwo wi mwena ucio tuthikiriirie. Ndiwe tungiaragiria mahiu ka tungiaragiria ao. No tiganiwe utuhea matu maku gatwandikira 22989 ugatwira mugura ni turakuigua generali ni turamuthikiriria ni mwatutwarithia wega ni ngatho ta kuhora wa muya ni atwira already ni twamutwarithia wega na aria angi othe twatwarana hamwe nao twagukorwo tutinathoma ndumiriri ya muthikiriria umwe handu ni aturekere tu tondu tukirio ciana nini cikiumbitwo na nyama na thakame. Ngai amwende muno amuhe weekend ndathime. Na rucio tugitungane kuria Karate St Paul's ACK Church mwena wa Kirima
ngai atuteithie twagĩkorwo na mũthenya mwega right na ũtukũ mwega kũrĩ we mũthikĩrĩria njĩtagwo mũgũre wa Karuiro the super lady. Yes, na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Gĩa na weekend njega, ngai akwende na gwĩke wega. God bless you. Tuonane Jumaine nĩ ũndũ wa kwenda kwa Jehova. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*383#.